nacio ikiarama. Rũciũ wĩkwa wainga Rũciũ wĩkwa wainga Arutia mahunga konga ko Rũciũ wĩkwa wainga Rũciũ wĩkwa wainga Nikwanyita no rimwe Rũciũ wĩkwa wainga Rũciũ wĩkwa wainga Rũciũ wĩkwa wainga Rũciũ wĩkwa wainga Mũthenya ũrĩa wa ituĩro Rũciũ wĩkwa wainga Rũciũ wĩkwa wainga Ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie Kenyare kenyare twende kazi
Amen. Amen. Mwathani ni twagutia na twagucokeria ngatho ni tondu wa wihokeku waku no tugi wa ritwa riaku no theru waku Jehova riri na gitio na gwikirirwo niwe we ukinyageria ngiri na ngiritha we Jehova rekagiriria mihomo o rucini no gatwariria riua Mwathani kuringana tha ciaku uri itari iguru ria miturire ya mundu o wothe guku thino we niwe twatia na twabarongoria na twagoca kigongona-ini giki watuheire nigetha Mwathani tutunganage na andu aku nigetha tukaraniria wendi na mubango waku uria wendete we gaturume ka uthingu ni twari haha tukiumagara tugithi mwena wa Egypt Mwathani na riu Ngai ni tuonete wihokeku waku na tha ciaku na guoko gwaku Ngai ugatutwara no gatucokia na mihomo yaku ugaturume ka uthingu na riu Mwathani ni tuoka twaraniri na andu aku Jehova Ngai torio turaga muoyo Biblia yuga ni kohoro kanini haha na kare kange hana ya Jehova na kio kigo gyaku gikahinga na gigakinyanira mutura muoyo na toria Biblia yuga maundu maya ni kwandikwo mandikirwo gaturume ka uthingu na Jehova ni twatithitie guthi na kumeyonera na maitho maitu mutura muoyo undu ucio ni tuoka nigetha twaranirie na muthikiriria witu na mwiroreri witu Jehova na ithuĩ tuhuthirete indo ciaku cia wira gaturume ka uthingu undu uyu tukiwaria reke Jehova uhingure andu aku maitho umahe ũtaũku na ũmenyo na ũguũkĩrwo Jehova wa utugi no nene waku na riri waku no hoti waku na we Mũrungu tondu Jehova ndutwirikaga ni mundu wa thĩ Ngai toria tũraga muoyo ni kwĩguũrĩria wĩguũragĩria arĩa marĩ aku gaturume ka uthingu ni twagũthaitha Jehova Ngai utuhuthirete indo ciaku cia wira na wandu aku maririkane no macenji no magũrĩre no monekanĩre ni tondu Ngai witũ mwĩhokeku na nĩ wagĩrĩire ni twagũtua mũgeni wa gĩtĩo mũcemanio-inĩ ũyũ na nigetha ũkorwo Jehova wĩ hamwe na ithuĩ ni tondu nĩ wagĩrĩire na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa Mũrungu Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. Wow. Hey. Karibu sana. Asante sana. Yes, good to see you. Pleasure to see you once too. Again. Hey. Wow. Hey, koretwo hana atia? Ngoretwo ndi mwega. Yes. No kuma twagicokana gukwanga kuria sina igotina toka oru. Guci nikio Musa. No ndire gunyitore kahoma. No nyitore ni homa. Ni he murata wakwa ukoragwo kuria Houston. He kaundu andariirie njike. Ndakinya guku ni ndu wa changing of climate. But angikono uririkane ohoro wa haria kirima-ini ri. It was a heck hujo wa hujirie muno no nitugukiaria baadaye me wari pastor wa muthenya ucio na nindo guhoda menyire ati mundu no age na encounter na Ngai na wage na encounter na Ngai kwage manifestation ya hinya wa Ngai ukore ukiaria the mystery ni kina gikoyo ni moriro ciama na mo ukiaria namia ndieka ni ukirite andu he andu ndaingirire ndari handu ndari kirathi ndari moingira na muthuri ungi wendagia migunda na mukiaria handu anini ri nguci ukira tukimara iguru ndiaririe muno ndirekereire ukihunjiria tukiambata ukikuruka ndagora ikuruka ngiaragiria ndio ndama he mukiha no reke ngwire mukiha wahi gukite Odiamo kiago higoka. You know he pastor urajereire kanitha gwitu. Aje athiete Israeli maita mana. Na ne athiete Egypt maita matandatu. No ndari ahota kwambata Mount Sinai. Tiraithi. Ajirie arenda kumenya oka tu ndimwire ati haria athiete hanene muno ni hanging church. Eto hanging church. Na the hanging church. The burning bush. Ati hau no hoka kuganira andu. Aje andretikitie he mundu ungekinya haria Mount Sinai hari iguru undu akimwira riu ri Ngai witu ni atwaire otugi nginya mundu uria twathiete nake agitwira watu wa Afrika ni tofauti na wale wengine na rika na mundu ucio atwirire na tugithi na speed ya ri nene muno ona aria twari na uri umwe tho mutigire nyumba kiuga ko hewe ndigwe irathie negative ndikwambata ucio ngi akinya haria riu nigetha gate ni haria riu turakiingirira ri no ni harora irema iria cia hau aiko ciga no uri Sinai. Ora kile kiangenirire heto ekitwariti naye haha. Ora wa mugendi. Na mugaru. Mugendi ni atwarire na mundu etwa no ndi matikanyite uru. Kedo tiye kitandu. Wauta kugare. Ogira rugano rwa mugendi ri. Mugendi ni athiete na mundu etwa mugaru. Na ni athiete na mundu etwa atia. Ni mararigania ari na andu eri matwaranite nake. Mugaru makinya njira ona ya kuhana ri. Na nikio ni yo mwakinya arora kirima kia mbere
na hena ile maithatũ ndigaru akiuga niĩ ona hena toci haha na jacket na ono koni okaga nyamu ici no cimwambatia harĩ igũrũ ciĩtagwo kemo no cimukinye nuthu wa kĩrĩma na nĩ ndaugire atĩrĩ ndĩrĩa ndĩrwa gwitũ kanitha atĩrĩ niĩ ndigatuĩra ciana cia Isiraeli mũthenya ona ũmwe atĩ nĩkĩ ciaregire kwa hatara kĩrĩma igũrũ Baruthi reke ngwĩre ũndũ ũmwe tu Biblia yuga atĩrĩrĩ na nĩ gũtũthomera kiugo kĩu tutanaingĩra ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ wamenya ithuĩ Ngai akoragwo atũmbĩcĩte thĩinĩ wa kiugo na nĩgetha tũhote gũtaũkwo kiugo gĩkĩ tũrenda kwaria kana ũrĩa tũrenda gũtarĩria andũ ũmũthĩ na nĩgetha Ngai atũteithie yes ngwenda tũthomere kiugo kĩmwe tu Psalms 103 verse 7 Psalms 103 verse 7 tondũ nĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ wothe wĩ mũhonoku kana ũtarĩ mũhonoku Psalms 103 na tũkũmũtwarwo kahora kahora yeah Psalms 103 verse 7 Psalms 103 from verse 7 ĩroiga atĩrĩrĩ mĩthiĩre yake nĩ amenyithirie Musa mĩthiĩre ĩyo yake nĩ amenyithirie Musa mĩkĩre yake nĩ ciana cia Isiraeli akĩonirie ndio nyita maũndũ maya mĩthiĩre ya gĩthũri wa atĩrĩrĩ Musa alielewa njia za Mungu lakini wana wa Israeli walielewa matendo kĩrĩa gĩatũmire wambata kĩrĩma igũrũ oko no ririkane ũkĩhunjĩria rĩ heciuga no ti kũrũga twarũga tondũ no tũrĩoka twambe tũka haha twambe tũka oasis nĩgetha tume oasis tũthiĩ pyramid na twenda kuga atĩrĩrĩ ũtofauti wa mũndũ nĩ kũmenya njĩra cia Ngai na kũmenya ciĩko na nĩ nguga kiugo kĩmwe Baruthi ahunjĩirie mũno tũkĩambata akĩnjĩra ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo sacrifice oko ndoi na tondũ ndietĩkirie ona tũgĩcoka ciugo icio nĩ ciariri mũno nginya ngĩmũkirĩra nyambe thagumie kĩrĩa aranjarĩria na nĩ ndonire ũyũ mũndũ nĩ atũngana na Jehova hau no nĩ ndamenyire kwambata kĩrĩma gĩkĩ kuma haha the gate city kuma harĩa no aririe ũhoro wa sacrifice mũno na tũgĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno ũkĩaragia ũhoro wa sacrifice and obedience na tũgĩikũrũka rĩ ũkĩaria sacrifice and obedience nginya ngĩgũkirĩra ũkĩaria ihinda iraihu ta mathaa merĩ Baruthi gũtheke nĩ tũkwaria ũhoro wa wewe watira imagine atĩ ũkĩwalk mathaa merĩ mathire na matatũ mana no ririkane athũngũ arĩa twatigire harĩa tũgĩcoka the Saint Catherine nĩguo twatũngana nao magĩikũrũka mathiũ na ndio nĩ mekwambatĩte na ngamĩra na maikũrũka na ngamĩra tũthire magũrũ na mũhiũhĩre ũrĩa twahiũhaga naguo nginya Ngai nditũ nĩ arigagua andũ aya nĩ akũ no ti kwaga kũnoga nĩ kũmenya wagĩra kĩ that is the thing you said sacrifice tiga tũramenya nĩkĩ tũragĩra harĩ tũtingĩambata thabarĩ yakinyire nuthu ndathi angĩkwĩra kendeka igĩrĩ tu tũrĩ higarĩ haha hallelujah harĩa itũnganĩti nao na twatũnganire nao ithuĩ tũrĩkĩti nginya tũkahoya tũthiĩte tũkahoya tũgĩcoka nĩguo tũratũngana nao okay for me I can say it is sufficient grace it was not us ti ithuĩ ĩyo nĩyo ĩragwo having encounter with God na ngwĩciria kuma hĩndĩ ũndũ ũrĩa ũrarĩa wega ndĩrahota kũrĩa wega because when you have encounter with God no macio nĩ mo ũtugi ma Ngai tũngĩenda tũnyita kiugo kĩu ũtofauti wa kũmenya njĩra cia Ngai na kũmenya maũndũ mawĩkĩra ma Ngai ma mawĩra ũtofauti wa Kristo nĩ kũmenya njĩra cia Ngai Musa ambatire kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tondũ nĩoĩ njĩra cia Ngai aya maremirwo nĩ kwambata kĩrĩma-inĩ tondũ matiũĩ njĩra cia Ngai andũ maremagwo nĩ gũtungata kana kũmathia Ngai tondũ matiũĩ njĩra ciake no mamenya njĩra ciake makamũmathia mũno makauga honokia itiga gũtaganĩri tahiti mwathani Ngai agocwo otherwise nĩ twakiumire gũkũ Kenya na tũgĩthiĩ kũrĩa JK na andũ matoĩ nĩ atĩ wacokire mbere yakwa Kenya andũ aingĩ matiũĩ no mũndũ wacokire Friday ngĩcoka Saturday by the way kuo no tũthiĩ rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ ũmwe akinye twathiĩte tũrĩ aingĩ ndacokire ndĩ wiki
Andũ matio ũguo. Matio ũguo nĩguo gwathire. Ndacokire ndĩ wike. Ndaire handi time nginya ndege-inĩ mũno ngageri gũkoma gũtirĩ mũndũ ingĩaria nake. Niĩ ndacokire ndĩ wike ũguo. No nyona atiriri. He ũndũ ũngĩendaga gũtũbundithia na njĩra ndikĩru mũno. Na he ũndũ ũngĩendaga gũtũbundithia. Nĩguo. Kuma rĩrĩa twaumire tondũ twaumire nawe Gĩtengera. Tũgĩthiĩ nginya airport. Na twakinya airport rĩ, njokerie Ngai ngatho nĩ twatũnganire na andũ tũĩ tũhunjĩirie na tũgatungatĩra. Tũkamatungatĩra. Mwa wa wathiaga kũrĩa Seattle, kona ũririkane. Ũmwathiaga Seattle, ũcio ũngĩathiaga Lebanon. Na andũ arĩa mararuta wĩra kũrĩa airport passport control erĩ. Na kĩrĩa mekire rĩ, makĩona kĩrĩa tigiti wakwa nĩ mũhetanu rĩtwa. Na makĩnjĩra. Nĩ moĩ rĩtwa rĩaku tondũ moĩ rĩtwa rĩakwa. Ona manjĩria atĩrĩ, tigiti waku nĩ mũhetanu rĩtwa. Na ndũgakĩmake ithuĩ haha rĩ. Twĩ haha. Na tũgĩkĩhetũka. Nĩguo. Na twagĩtĩa Ngai tondũ Baruthi na harĩ kaũndũ ngũkwĩra. Gũtigwo gwakwa rĩ. Kwarĩ na gĩtũmi. Nĩguo. Tondũ ndakũra mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ. Ndĩ kĩndũ ndagĩka 40 kuma kũrĩa Egypt. Ndũmĩrĩri ya Ngai nĩ yanginyĩrĩire. Kuma kũrĩ ndungata ĩ gũkũ Kenya. Itamenyaga ndĩ thabarĩ-inĩ na itamenyaga ndathiaga kũhoera kĩ. Koguo nĩ ngĩkinya Ethiopia. Anja yakwa nĩ ndarĩ nayo. Koguo niĩ ona ngĩũka Kenya ndokire horerete. Maũndũ macio mothe wewe watũmĩrwo kĩndũ ũkarekonderwo kĩndũ ũkarigwo kaĩ Ngai wakaga atĩa. Tondũ kũrĩa ũrendaga arĩrie ti kwararĩirie. Arenda gũkuonia no arie nginya wĩ ndege-inĩ ũtoĩ nĩ wĩ ndege-inĩ ndũramenya exactly wĩha. Nĩguo. Ndũgweka wĩ Ethiopia gatagatĩ ka Ethiopia naku. Ndũgweka wĩ Southern Sudan kana wĩku. Ndũngĩmenya. No ũmane atĩ kũrĩa ndendaga arĩrie ti kwarĩirie. Arĩrie ndĩ ndege-inĩ handũ itangĩkũhota gũkwĩra nĩ ha. Elijah etereire Ngai mũrurumo-inĩ wa mahiga na tiho Ngai arĩirie. Agĩeterera Ngai arie thĩinĩ wa earthquake. No Ngai ndaririe. Biblia yuga in the coolness of the day. Hĩndĩ ĩrĩa ciria Ngai ndangĩaria. That time God spoke. Heka mũndũ ya postire thĩinĩ wa Facebook yakwa na thĩinĩ wa status yakwa ngĩaria ũhoro wa ruo rũrĩa Ngai ekĩraga mũndũ. Na maũndũ marĩa ekaga akosaga ruo akĩenda ũndũ mwerũ ũciarĩke. Na ngwĩciria ũngĩrora kuma nĩ gĩtwa rĩa mbere gũkinya airport. Andũ othe marathiĩ na Ethiopia Airline. Tondũ twagĩthiĩte o gatene. Na twaingĩra kũrĩa thĩinĩ rĩ. Na mĩaka tũkĩmenyerete maũndũ ma raithi na gũkũ. Nyerete Jambo Jet. Ona tiga Jambo Jet. Wathi kũgũra soda. Watigĩte ndĩ ya 60. Ũkanyita igana. Ũgakora magana matandatũ. Baĩrĩ. After that waingĩra ndege ũkĩrigwo nĩho ndaiguire kwĩna Sky 9 Cloud 9 business class. Mukamba kũrĩrwo mũikare nginya ndĩũria Ngai mwathani niĩ anga no wethe Ngai na njĩra ĩngĩ Ngai akũige Cloud 9 no wethe Ngai na njĩra ĩngĩ ndũkeige Cloud 9 Ngai we mwenyewe akũingirie to that Cloud 9 aya ngina makĩria economic class ũgeciria nĩ nyumwe harĩa mbere kumbe hena angĩ me harĩa mbere Cloud 9 economic class nĩ others arĩa maroneka no niĩ kwanja Ngai ateithie Mr. Maina tũnyonya rĩu mũthuri ũcio wa Ngai nĩ tũmwendete mũno nĩ Roda no nĩ atũticaga mũno na Jambo Jet rĩu atũticire na 540 540 yekire Ũraingĩra ndege ũgakora itharũ itacigana nĩ kenda ithatũ ugacoka ugatara kuma harĩa mbere nginya harĩa thutha itiroka nyingĩ iroka warugama ndũngĩona mũico ũratharĩ mũgithi iroka ite 79 rũngĩtara 79 times 9 ni 702 ndege ya gũkuĩte andũ 702 no ngotha kũmbũka ni kwaje nĩ amakirita ndonire ta Jambo tengeraga kũmĩkĩra ĩno ĩrambata kahora ĩkĩnogoraga anga nĩ ũrĩa ĩnene ĩgambata ĩgacoka no balance iretha. It was a very nice experience. And with that actually tumenyete tege tũrathi tukĩkuthaga matu gakora bara ĩno rĩo ndũmenyo gĩkinya Ethiopia ĩrathiĩ horete kirĩte nĩ ta mũciĩ ũhurũkĩte na wakinya Ethiopia nĩguo ũmenyaga atĩrĩrĩ anga mũkorwo bũrũri ũngĩ tondũ niĩ ndege ĩngĩ thĩinĩ wa kĩwanja kĩu tiga Ethiopia Airline
matitikagiria ndege muthemba ungi actually ona tiga to ngeno tonga maria to ona ngirona kule Egypt ri ndege iria nyingi ona igikura hau thiini wa nyamu-ini yao ni iriku ni Egyptian koko ngene ku ndege cihuire nyingi agaithite broker ngai atuteithie mwana kule ndege iria irathi ni cia Ethiopia akwa Egypt ndege iria nyingi irathi ni cia Egyptian Airways na ni wega gutaukona gucokagiria ngai ngatho iguru ria maundu mothe na no wakionire kundia ungikora stairs no Kenya airport kore kungi utikora stairs izone Kenya twacoka no tutioka ni nawe ndegire ndu matheka mauga atiriri welcome to Kenya mona stairs bakiwa thisa Kenya but Kenya ni kwendu kwega muno na gwithayo na tugicoka riu ngai agitutongoria na tugikora ni twaingira thiini wa bururi wa Farao Wogweto Egypt and we thank God ni andu aria twakoria airport ni matunyitire na ugeni munene muno tugikora bururi thimu cigicokia na left thimu iracoka na left na thimu ciothe ni cia cenjini ciambia kwaria Arabic aturate kindu handu hagithina gugugira thina guku tugikora ngari ciothe ni left ciothe tugikora bururi ndikani uri matho ma bara gugutire ugira hari arenda ni ugari utore urenda na gutire kuingira ro ngebroki na ndugera mundu akiruma na ati ni ingiro na karumana na ndugeka tuhoni ni tuo tuingivara na ndoni ono alafu borithi hori borithi taina maundu itire maundu mai borithi ciraguthakia no kirathimo kiria ngai atumire ndungane na kimuthenya wa mbere ni gutungana mundu etagwo Faruk na Baruthi na Farao Baruthi Faruk na Farao Baruthi Faruk na Farao these three people no that tungania no the first no either communication barriers no English aigwa no English karibu mundu manegwe munene gwo nginya muthigari na ndoge githugu kwaja by the way funny now ndameri no ga 10% ya borithi ya Egypt mwa githugu ona 10 tondu ona rema airport ya Egypt ona airport ya Egypt sio watu wengi no kwa Ethiopia airline acio ni mwa githugu no athimo na wa Egypt matioi urakora nginya andu anene nginya waigira nduka nginya CEO imagine manager CEO ndoge githugu ndoka na ndisha na githugu ringi ati wimenaga mbere ya ngai mundu wa ngai ati tondu guthoma githugu acio no matumire tumenya kiugo kuga welcome na kuga afwan na thoma yemo muthenya wa mbere twarire kubus na tukira thiri watu wa breakfast no watu warumaga rimwe tugacikia bahaca twateire na Baruthi kende mwirema rucine tuokirari tukirwo ni breakfast ruja mwicio ri Baruthi ndakionio tari migate ya mana arumire kijuria terika arumanya mwicio twekerie bahaca tugitathi wa giti no he mundu wa ku twathite nake wa kuma guko Kenya ucio ni cokeiri ngatho firivio no le watureheire ri na Baruku ari gukira ucio ndangirera no mutureheri na rari gukira customer au ndori tarugire wa nyumba acha kiori twarire break twarire rire ndio ndo cio ndingienda kumona kwira ari bafande inafu ngikara kuungioka kumenda arafu irio nyingi cia kuno nginya kuona firifiri na andu riu tuthikimenyerete in Egypt gutire irio mwere gutire irio no mwenda kuria no urire methugwiti na masiripa ima twita hot dog haya na keki sabasi icio citaina maguta cietagio nginya thoko yo iratathi icio takiri sabasi ya gukundeimbaga ketuone sabasi ya gukungira to kubus ithuĩ tũtirugaga gĩathĩ gĩathĩ gĩtagĩikara ũguo waikaraga tondũ menyeyo nĩ imbago na warũma rĩ redio nginya thoko warũma ũkaigua tarĩ gĩciripa warũma kĩna mũtu warũma ũguo ũkaigua tarĩ gĩciripa warũma kĩna mũtu ndoi imagine ati nginya hĩndĩ kwa mari nĩ ũramĩona ĩkĩendio ĩrarigwo atĩrĩ nĩ kubus karigwo atĩrĩ nĩ kĩireka hau andũ angĩ eke twambie rugano rwa Biblia ona ngai atuteithirie tukiona KFC handui no twa Kenya the last minute ikamuthia neho andu moni KFC Baruthi twakiuma hau ne twagithire kundu witwo pyramid tabina pyramids neho ngiciria rugano ruru ndionaga atiriri twambie rugano rwa Biblia tondu for us we live in Bible mundu wothe wa nathi Egypt agathie uguo nginya kuria twathire tamba ukiringa Israel it is Bible itself ni Bible tirugano ni ndio ngiri atiriri na rikoro ahunjia Kenya no mya undu uragia ngai atiriri na rikoro ngai no he 1 million
Ungewa ndege ngiriho mbeca cigana ti 1 million. Ndameria mundu enda guthie haririe matano. Ngiri magana matano. Wona akuire Kenya na mane uria cia kuoneirie kuria. Ni ndakuire Kenya mane. No, hebu ndarire na Kenya mane. Ndoka na mbeca. Kuri yari alafu ule ithabu ria baikarire ri ndamba kwamurana na kapu ndahe twa tandwa Egyptian pounds cigana hau. Ndumya kuri yari othe ni agikuyu kuburuka turia tworirie na ndorinde handu hangi tari kabunda ni twende yokere tugacoka twakinyanga ni tukwale twathira ni nyumwa tuire muri ogi akaba twarie ma ndakurie murata cio wituri onoko ni muhonoku muno ri mwetu muri ogi ri mugikora na rerirwo atiri mucemire akoria mukungi rumwe na no ni andu othe makwira kwina ofa ofa nginyo ko ngagirwo popcorn zo karigagwo ni kuko ni wara yu kuko mwena uyu ngiriri bara ito na popcorn no ni bona gawe mujauri muno ndo mathi gweka mathabu amera katigo uguo ajire na kihura mbica nani yo hara no hada no gacoka one day one time gacokera hau this year by the glory of the Most High God no nginya tuithirania Biblia yothe no nginya tondu Ngai witu ni mwehokeku andu Ngai herugano turenda kwambia muthi yes ndika Baruthi tukuoya ibuku ria Exodus kumwa muthi tuthie ibuku ria Exodus matuko maiganona nigetha andu mamenye rugano rwa Biblia nigetha andu mamenye atiriri andu matige guthaka na Ngai na nigetha hunjia matige tutige riri tima tu no igwa dawo that's where ndiga ahunjia matige tutige tondu mahunjia tutige kuhunjia stories ya Abunwasi. You know, hindo twathi Sinairi how do Ngai ageire encounter with me and he transformed me completely. Na no nderi andu atiri ndukanathake kwira Ngai ati akuoya na niwe warehete thina ucio twigukwa ati no tuthi kuria Ngai eke ati no athi Sinairi athire Sinairi akiambia gwitigira uyu ihuritie na ndugire gukwa atiriri na akiugira andu horo ati no tuthi kuria Jesu acoke thina ni tukora koramba tutuku Takuriya keburi hindi no ndirakumurikira ukihoeri. Tathimagira Ngai afukuinde tyo twombokaga ku. Rukarigiragia ngoria Ngai. Na namenya mwe on the top. Hari iguru pio. Kugo na ndungienda kurugama hau wirorere ngurumo. Rwe maundu agirire gutueria nigetha uhote gutaukwo uria kuhana ri no mya we niwe tigagira Baruthi atigagira ni ya video no ni aretigira tondu rona Jesu tangicoka na ndatigite ndoega wira wa studio handu hane ni akinya wakinya hari iguru ni wambagi kwigaya tondu kwanja wonaga wandikirwo dangerous ito dangerous whatever ati ungisira idi hau no na Ngai ungiko ne Ngai na araika guti mundu wanyu ungigoka guguthika riu tatagithira ina makire muno guthie kevu-ini ngikora ati gutiri andu marahoya ithio tukagwa rutiga we muthungu uria waumite UK augire ati ni anaka kuona andu maruma Kenya moka kuhoya na moka kwirorera riũa rikiumira alafu menye riũa ria kuria ritiumana na kuria moka kwirorera riũa rikiumana kuria thi riũa wakinya Mount Sinai riumaga thi ritiumaga kuria irima-ini riu acio mama kirene kuigua atiriri andu aya ari moka guku kuona kirima kindu ngwendaga kuoni Baruthi haha riu nona ino nio kanitha ira twatigire hari iguru Ngaruiya kanitha ira hari iguru o ni muthigiti yes ino kefu haha sorry ni matikwaga riri cama wa kiria si hau hari we ni ukuona nginya haria twaingirire Sadman ya tuira wa Egypt ni wakora kugore anaikara ku ya watu mimi nilijua tu ni wakora lakini Mungu awasaidie awasaidie naona nginya ino ni ile twahuria kafurika Haroni haya no wanithikana ihiga rioria ihiga haria Musa guthanirie gacau atwahe ngoro nginya ngaice haha nindago kuforwardira nomya wathiri okiriyo na ti njohi warirwo ni roho ekenjire andu ungithi kuria uriganagirwo uria ui no ika kanitha ria twaingirire haria hanging church andu matiangia ona kule rugongo
ona kore igoro nona nginya hanging church hanging church ya kore bushire he kanitha wa Israel tingirire uri ucuritio nyamo nyingi uthia ukero uthie kuingira na kamera uthie kuingira na kamera thio kwe wirorere tu we wirorere mwicire ndore ndona magitikirio kuingira muno ri na nginya kuhotha ni akanitha wa orthodox ne kanitha wa orthodox acio mekirite nginya kira na makehuba matu reke ngwire twakorinwa guku Kenya andu ni matige kuga ati ni ndiathire ndiakwa kuwa andu mekiraga nyamu iria cia matu na witigira Ngai kunene muno na gukorwo nyamu ingire ngoda gukufadira haha nyimo ni ndakihuraga where is it okay yeah where is it riu ni twagirire kumenya atiriri andu mamenye ni kuri Ngai matigage ithero na Jehova na matigage ithero na Ngai tondu Ngai tenegera producer bisha ndio ko hang kenyane kana ngomo ikeria yekano ali kara the cave of Moses na ti andu ingi noni ati andu ingi maingiraga hau andu ni metigirite hau matingiraga but ndio tugote ya Ngai natuhaire that opportunity ya kuingira to the cave of Moses ale tuonete ogaruruku the change no change ya biririe twathi pyramid hau no gwa ya biri kuingira na andu ni matiga ithero na Ngai tondu nona andu ithiramu akoria ni moi horo wa Jesu Kristo ithiramu akoria me iguru muno ukira Kristiano agokirie just na magitwira metiketie ki Jesu Muhammad na ole a Judaism na ni moi hatari na nonire Egypt matingetekeria China na matingetekeria hindi kugo moi horo wa Jesu Kristo na moi na nikyo igwe ndori ya Baruthi atiri how the Kenyans Muslim matiteketie horo wa Jesu ametire kale to akorudi kuga etire ithera mwe guku gituke kafiri alibaita kafiri ndio mbere mwithiramu wako na niwe ni twathire nake nginya kanitha na nona ithuĩ tũgĩthi kwĩrorera rĩ athire gĩtĩ gĩa thutha gĩa kanitha gũkũ Jesu haha hena gĩthima kĩa Jesu Kristo no akĩrikana hawa ũria gĩthima kĩa Jesu Kristo arĩa matahaga maĩ nĩ mena papa wao na mamu wao na ngĩambi kuona encounter nginya nĩ ndamũmonetaga mũno tondũ no ũratũceri kũu na rĩu Ngai nĩatũmire ngorane na Baruthi na Baruk na Farao marĩtwa maya nĩ ndĩrenda gũtwarana mo haha na information ile ari na mũndũ ũcio no menya Bible amiwe nginyo karigwo kana ni muingira muno Bible no no gutura Egypt tondu ruri maika the reality of the Bible na wewe ile ndamuria tere do you believe in the Bible akijia Bible it is a holy book no nginya yetikie ati we ku Egypt we muithira muno nginya wetikirie muithira moya harisi no nginya etikie ati horo wa Jesu Kristo na nginya horo ya prophet Moses no horo prophet Moses ni metikitie muno horo prophet Moses they believe na magetikia na magakinyira ki na matire bara kirio manganirie matwiriria atiriri ndungihunjia wira andu moke kwe muithiramu na ndungihunjia wira ithiramu moke kwe Christianity tondu acio othe ni moi undu ucio wothe na ndio tuoka kanitha uyu the oldest church it was the Church of Alexandria a Church of Alexandria Church of ogwo marito macio ni maritu ebo ndona njira ati pasa tiga gutorogira horo wa pyramid tucoke pyramid the pyramid higa ru ndonire rina tani cigana tondu rina tani cigana tani imwe na higa ria gwaka pyramid riagiragwo kuma bururi wa Southern Sudan rigakuo na ng'ombe rikarutwo hau nginya rigatwarwo nginya haria Farao akirora mianda igwira ati pyramid icio niki nikaburi kao ka first Farao second Farao and third Farao na kiondo wewe ndamuria kugo Farao was a god akiwa he was a god na Bible yuga andu acio meteketie Farao tari we Ngai wa na ndio ndio warigirwo wale matondogera indo ciothe kuu ri ni to Farao tutheri nginya ngari nginya tundu tu fake nikawa na kina ndo megathi indo ciothe ni pyramid na Farao na ukowe within wa spirit ire tuma pyramid ya kwa mbere twathi haria ngitwathire kwirorera ire ingiri he haria ru twokira muhiana no wa Farao woigeto tukiingira hu ni aigwa nginya kwina presence ingitari ya kawaida when you are entering there kuna different presence not presence kugo that mshongo peke yake ni wina power ya guo
we na hinya wagu na nikio ndira kire gwitikiria atiriri ati baruthi no wambie kuhoya mai maya makoringire kiama kuwa andu ni matige kuhenagio ni ciama tondu gutire kindu gitangi kuringira kiama ungigitikia na nikiro na andu acio ni metikitie nginya muhiano ucio waigwo hau iguru wakinya hau nginya ndathi to nie ni ndenda kuigwa muno thiini wa thia yakiro ni waigwa kundu guku maingira to another presence presence yero ti ya kawaida tire muma nayo kuria twara go haria maigagwo magacukithirio riba nayo nigetha make kinya mukiudi arikano kira mauga tutaragirio ni kurika twara nginya gitumikire gitumite ngwa kuona ihiga riri atungirira mucongo wa bara wake tore ihiga riri muthemba uyu mahiga macebeta wara imu kana meta wodo hena limestone hena ihiga riri ngiri akaga rikori mahiga mamakaga riko guci ni mama hana traso mahana terazo diari kolore mekago na nimo mathondekete nginya nyamo ya farao na nginya metha imwe na indo imwe kou na me o meaning yaguo na after that ni he maundu maingi nderutire ona nginya kuria farao uyu arorete ri tukerwo he reason ile tumite kuria rio riraratha arabu no amenyire rio ria kuria ritirathaga na guku rirathaga na guku na nikio onire arorete na guku na nimetikitie niki farao ucio arorete riwa ndiarika na faruthi niwe wanyitaga kou komwe tondu ari ngarana wa faruthi ni ciatwaranaga na andu angai ya no ndaugire fiu kana ithu ni tugatwirwo hamwe na ciana cia Israeli tondu angikogwo Bible yandikite uguo niguo twathi kuona the reality andu ni magirire gwitigira ngai uria matare mamwitigira na Kenya riothe me Egypt manu mwagiri gukomwe tofauti muno ni mwagiri gukomwe na ngura ni nene muno na Kristiano ari angi no ni twagicokeria ngatho akina andu aboi ni matokorire na no mya twamwoera aje aginya utuko no koine na ine kuria thire wira the presence of God was heavy and John ndamwona hana atuthikiria waboi ngai akurathime muno ni gutokora kuria twari na tukigena hindi ya mahoya no tugia atiriri andu ari othe mewe Egypt tondu wikaraga thiini wa Bible is not as stories of Abunwasi. Bible is not a novel. Bible is not what people think that Bible it is. Pamoja tu ni marbles. Ni marbles. Mahiga macio. Thank you. Na kama ina mali ni tu ila granite. Hemo mali limestone, granite na mage marbles. No ni to horo maina mali rani to goduduri. Hata kuga mali mama boss ni mama mbadha. Na noni mati hana ina na mama lidi. Hake ni tukwenda tuthuthurie tondu hata gukora rauga makuria Mombasa na noni meto tofauti na Mombasa tondu Mombasa they are different ndinauga guo na uru no uge ni mari atukora kuria marindi no myaguraga migunda kuria iria-ini na kuria taru hena migunda ingi na yo kuria iria-ini na uri areciria macio maria ungiguthariti ingiatuka no igarure na miaka ngiri cigana wewe ko tararo ngaro wa pyramid ukona uri hana ukarigo yakagwa atia mambatagia mahiga macio atia na twamakire gukora ate pyramid ni 117 ithu tugiciria ate ni nyanya kana 10 kana cigana pyramid andu anagio meciria ni ithatu tondu mona goto tutatu there are 17 types of pyramid 117 pyramid lu hekidu andu magirire gutaukwo na kumenya na o pyramid he uria signify pyramid area he uria irauga na meaning yaguo na ndukana thikuri uthio kuhurwo mbica ni andu acio makwiraga let me take picture there we kuria ndo ngibodirio lugari makiro mwakinya haria mutigetekirie mundu amuhure mbica mutigetekirie mundu amuhure mbica kumuonereria kana muhe Taliban icio cia ngiona makionererio makihuragwo mbica nginya hau ndinge kuhiriria ari yakimera 20,000 10 pound Egyptian pound ewisho neke nisiringi magana matandatu akora koja kuhure kabisa kuigirira haria pyramid no ya Faruku ni atariirie Baruthi aita macana mokana goega muno Farao na hani wigira andu ngai those who live in Egypt ni no hoya ndu ona kanithia witu agitengera tondu ni no uthira ngari ni ngorora bathi uri cingetori 6 hours ni 6 hours ndege ugo ngari re arafu Baruthi undu mwa ndigithiri tondu Egypt iko Africa kana iko Egypt ya Africa kuma Ethiopia ginya Egypt how many hours 4 hours how turunida furugi nyo muthende athi ni ruti ndeingira mafu-ini ngari gwatiriri ni ruti ngari gwatiriri kana ni kirugano tondu we ngirora atiriri Baruthi kwaria ma from Egypt from Cairo to Taba
border ya Israeli haria twaingirire Israeli au border ya Israeli ri ungira twathire mathaa maigana ne twarugamire maita mbere barabara kuma Egypt guthie Taba guthie Taba 8 hours 8 hours how ni ciana cia Israeli ciatekire 40 years ndende tugori undu the reality tumie ndarorire thoguo ndari na tha ino na ndari na thimu ino ngirora ne twarugama tukirugama tarumenya twambire kurugama haria ciana cia Israeli ciakereire iria haria twacokiri ngari thutha Red Sea haria makereire iria magithi mwena uria ungi namya haria tuingiraga kano tondu hau no icembraicaga kuria magereire thi wa mai no ithuri ne twarugamire tukiuga turenda kuona haria na tukionia na ikirugama tukionia haria Musa ekire ati tukiuma tugithi tukirugama Mara tuma Mara ne twathire Rafidim na yothe hindi no Exodus twarugama Rafidim ri kuma uri kuma kuria guthi nginya kuu ri kuma kairo guthi kuria ri 8 hours how come the children of Israel take 40 years mugana 40 days kana 40 years 40 years no mamba indo wega muno biblia mauthirie 40 years kuma au twathire 8 hours na ngwana uri hau ni haria hakinya kuga atiriri miaka ngiri muga ni ta muthenya umwe hau tutingirigithania ugo Baruthi undu ari spiritual reke turori undu ari spiritual hekigo watuthomera Psalms 103 watusomera Psalms 103 from verse 7 watu ira atiriri Musa ni amenyire njira cia Ngai no ciana cia Israeli ciamenyire mawiko ku ciana citio njira cia Ngai ungiora haria twarugamire haria ciugire ni Mara Mara ne Mara haria twarugamire Mara haria maugire atiriri ni tucokio Misiri kwena marenge tuti guko ungiroire maicio ciothe ri we kai mutari na andu mwathite nao na makari handage no mona irima magicoka karia ciana cia Israeli brother ugire kajikaria mergetini brother utambire nginya nyumba waririka no ni tondu twakinya ugo ni arorire irima iria cia hau na kigwiti cio Sinai aigwiti cio Sinai ri hekiri mahurite mbica twi nawe ukaya mbica no ndu amenyire ngikuhura no mie kirima kiu ti ndarione ke Horeb ati Horeb ni kidogo no ngiro ciana cia Israeli cia Kadesh ri umenye Kadesh Barnea ri ni haha Mara umenye Kadesh ni mathiururukire matuko maingi muno tatuthomere thini okay ni tugithoma baadaye wala ile ito onire ici yonire irie akithire ici aikorwo ici cici ezi na igigana darero Sinai ni maita matano ya kiu oyoko to na ithu twambire kwambata ta kilomita ta ciganona nigetha wonererio riu haria akiri na nduragithie straight umie tuthiete kilomita ta 3 na nä ndå wonio kä rä twanogire tå tathiäte ndagä ka 10 njigua må hunjia kä å ria atä rä rä mä rä cia gå kå ire hau atä ngäigua atä rä ndagä ka 10 atå thiä mathaa matatå andå angä ndagä ka icio raigua 10 må ndå ahana maä matheri andå wakandå kä te rä u magå menya atä rä rä ndäkä rä te mä buto igana niä ndegå thire mä buto ä rä ngä kä ra thogithi 3 ngikira jacket igire na gafurana karia ngikira fediti ngikira t-shirt ngikira shirt ngikira fulana ngikira jacket ici na sina ngofia ciothe na jacket imwe na kanyamukara ka kimathai ko wabata gata we mojeci already we munoguo kiambata na tocia ona mundu ndaigua yake ndo akuwete no kwina therunji yothe ri urathithi na jacket igaita mai no rika ndarutire mifuto yothe ari nigo yothe mai mifuto yeri na jacket yothe kuma fediti nginya jacket ya iguru iraita mai mothe anaona mwili ucio uri urauma maguta urauma mai Baruthi ni ndabata ngwira andu ama na ndu tigo turamuraga no enda nda tutaricie ta twikura Egypt agitwira mwakinya riu tipe ya kirima ri mutare step k 87 no ciatwirie ni 1k ora no ugire aya ni makiri kirira kiuga hapana ni maratoenirie ni ciakinya igana ri kindu ri sabu share steps za ku giri na kindu twabira andu koko depend no wataraga tore gori kwa mundu muraihu kwa jeru twakinya maguru-ini makire Sinai ndakira no ni ndamakire niyo ni ngwira andu yama ni ndambiri kuinaina ndakinya hau tarundi ara giki ni kirima nyitarite na kio no nginyo kinjira aya matimakaga kia bata urona ni kio gi urona hari urithio kurwa kio no umenye kama uyu kinyata kirima ya Sinai hena kilomita cigana kindu kilomita 2.5 kilometers Riu sino riu nä rä o rita ritå rä a kwa rä a mbere rä a kå nyita sino ya kä rä
waranga ugacoka thutha aigo thukwira to ciena bano otherwise korwo ndakuite turenda Ngai akurathime na Ngai arathime mundu ungi handu ari arathikiriria wira-ini wake ri ni wamukinyairie ndumire nda mukinyairie Ngai amurathime muno tondu ni uri ngiona ya mathina kuria you know ni ndagiciria atiri Egypt ni kundu kwa riua ndabatara tu kuikira shati na mufuto tu ndakora kuria kwambata kirima-ini no nginya ungiagurire irato cina irakinyo na igakinyo ndio kana roria bano icio cikarite konera faidia ndekirite kana sport ira ndakuite ndu na thina wari ingiabatia maguru mathe ukiranga sinu we uragia atiriri giki tikirima gia kawaida ikungiuko wagatha giki momoka wirungu rwakio wataratigia kawaida ruri giki kevu-ini ri ndege icio tuikarire hori you feel the presence is ya kawaida no raigua ta spirit irauma thiini waku tari guthii urathi nginya ngiona haha ri ona tugite tukunina mathaa maingi ri tukiweka twehere ona Musa niwe wari no tuwa wikara 40 days and 40 nights kathie mundu cikiria kevu iyo 40 days and 40 nights and people fear to enter there in that cave no matirega ni undu wa kindu kingi the presence of God in that cave na mundu wa Ngai we wanathie matura macio ukaniki sure no wathie muhunjio ucio he muhunjio rokire gwitu kanitha-ira anja athiete Egypt maita matandatu na Israeli maita matano no ndari akinya Mount Sinai riu enda kunjira atiri ati tandu oririe andu amwe aria mambatite aka mundu mwe wathire ona ndakinyire akirwara ndamwire he we went mpaka hapo no there is a presence of God ne kore encounter na gucia una Baruthi ayurerirwo no horo wa kuhunjio horo wa sacrifice no reke ngwire apart from kirimari kiru kigi kia makirie muno na ndiho ngigua ca gwacenjia ni the burning bush yori andu arangite Bible yani urangite Bible nimya eke ukigeragia atiriri thini wa Exodus Musa ora okire hau no Jothero mareha kunywa mai githima kiu wanyuire mai hau no Jothero na niho Musa ateithirie Spora no imagine we Bible iguru Baruthi we umenye cira waku ni munene twakinya matu-ini riu ndungigerekania na producer yaku maigua stories ya Abunu cia Bible ndo matire sure mai githima-ini giki Jethro mai mena sama muno ya ndo mena producer mai huwega muno yade nacio na riu ndikani mekota utukurana tondu tuhana twekirite undu umwe ana ye mundu anjira ati ndaragukurana ndiza ni agotu na hau twekirite ngoci twathitanio na uniform by the way no ekorire thiko ciothe turekira ngui hana-ine from the first day tarora riu haho ngijira difference no hota kuimenya ngano mundu no uroria na gukuriga by the way kwari utugi wa Ngai kwari I think that why the Moses agithima kiu ni githima gikaru hau miaka mingi no ni ekira miaka ngiri cigana so many years angikorwo the burning bush ina miaka ngiri 3,200 no menye riu ri Jothero kamuiria burning bush yo keri githima kiu kiariho na no igwire burning bush yo ri ndiri yo magara irio green itura green scientists moka makapura akimagathi guciarithia kundu kungi ndingimera kundu kungi that burning bush igiritwo ni scientists ya mithemba yothe alafu no anutire ihiga ria Mount Sinai rekori na miti Ngai acorire kuu thiini ihiga ria Mount Sinai it is different with the other stones ndu kendera maina ati CEO erodatiriri atige kuringithania mai ma maridi maiga ma maridi na ma Mount Sinai ihiga ria uriku ricoretwo miti ni Ngai thiini ti mundu ni Ngai wacorire miti uria ikoragwo muti hano kamera uyu ino yothe ihiga-ini riu thiini na hau no wakinya ugakora muti ucio wina burning bush wina 3200 years na before that burning bush githima kiu kia Jothero keriho tondu Musa nigetha githinga kiu giukeri Musa ni kurithia arithagia ng'ondu cia Jothero hau thiini wa hanging church producer riu waga gutuonia mbica icio riu indo ciothe niwe wina cio ndiratuonia imagine Jothero akinya hau ri Musa akinya kwa Jothero ri we ni kurorite ndakoragwo ni Farao akinya hau agikora githima o hindi o airitu a Jothero maguka gwika ati gutaha mai moka gutaha mai ri akimateithia tondu mahuragwo ni thu muiritu ucio agikena agithia kira ithe mwanake wi hana undeithiri gutaha mai nake Jothero akiuria ni Musa atiriri Musa akiuria Jothero akiuria Musa no ngwandike wira wa kurithia
Musa to nuko rorete akiuga I accept onyandike wira akirithia ng'ondu cia Jothero ri kuo githima giki kiari mbere ikisima ilikuwa mbere ya Musa kuo kina makiria miaka ngiri 3 na magana meri na nginyo muthe kina mai matheru mai mena sama mai ona mundu ungigwa noni nginya ni na dakinya hau ndonire biashara tondu mai macio mari na cama ungi no njenda na wale gire tukuwe mai macio na Baruthi ajiria atiriri akandu mucuke Baruthi ajiria atiriri basa Ngaruiya kuwa mai maya Odile kile ndo wakundeko ale wao wao dibake Jothero but ungirora mai macio ri ne tofauti na mai mara tunywa goko na numa tofauti na producer na kebisha ni cia muhingica ekirire mware cirie tie ni mundu umwe nacio ni andu ni ndamuthumira ni hare megite ngui hana-ine yeah by the way twekorithia twina Baruthi kuma muthenya wa mbere nginya wa mwisho kiratu turekira kimwe shati iguo turekira hana-ine jacket ni cia hana-ine fulana ni cia hana-ine futo ni hana-ine muizia haha cia goko groove indo ciothe ona Baruthi no waturagia atiriri are you a brothers and whatever but it is God grace yeah this is a church eno ne kanitha we how Mount Sinai hari iguru kanitha na thutha wa kanitha ucio hari muthigiti how no Mount Sinai on the top of Mount Sinai how iguru how no kanitha ucio koragwo ungura hari thutha hena muthigiti hari thutha no how no ngirora hari andu ingi matietekagira guikara haha hena o how hari hena etawo Moses Cave Moses Cave iyo ina shuma cia black ni Moses Cave na andu matietekagira kuingira hau ni metigagira he ora tugeba ta hau tukahari na kaguoya we hena guoya ngwicira na Mount Sinai wega yeah kirio haria thutha ira ni Mount Sinai irio haria thutha na riu ri gukinya hau reke ngui gukinya hau okirio rona hari iguru 3 hours ha ne iro ya tiriri nginya gucoka no 3 hours ye gucoka ri ona kaba kwamba ta ukira guikuruka torwa utajira Baruthi we kuria githakari na wina ciana cia Israeli ri arabu gutire ngirini ni mahiga na ti mahiga maria tukoragwo guko ine guko ndumona mithito yago irima cia guko ciena mithito we kuria ni desert purely imagine ru twari haria nona haria iguru haria rukanitha waketwo hau iguru na wera ni andu merekeire guthia ngiri na ngiri cia andu eta tugicoka thunga aria twakorire kuu ri aria twacemania nao mutumia wa Roti ne atwikire kiria tugicoka thunga aria twacemania nao mari ingi muno magithi no miao au matina ndigutungana na Ngai mathia kuona rio regeka ati rio ni guthwa kana ni kwara rio ari kiratha ni ri kiratha ni waragie koyo kiega rio ari kiratha na andu ingi mwira andu a Ngai the burning bush tucoka burning the bush he story twahirwo ya mundu waragitwo 400 years ne 200 years kana 400 years agicoka ndungate mwa Ngai ikiheo revelation mundu ucio hari oragirwo na githiko uwitwa St Catherine St Catherine yeah na hano ingira andu a Ngai Baruthi ajerie ngue mai ma hau njoke thimagire andu na nguneko ndigwiriria andu tha bakuire mai macio yeah ila ndio burning bush na ugura kiona kihinga kiu kuma hindi ya Moses gituraga oguo miaka 3,000 hau no Musari hau no waru Musari ndikana onire andu reta orthodox makinaina umutumia arawajirie muhura bica ri ngimuhura bica ni kuinaina yakiriraga maithori ni kuri andu mathia atua imagine kuri andu mathia hare ko ka story akiona agakena akainuka yaka wekendu akahuti ndari na thina no ndarogie mutumia ucio kwa Jesũ ciariraga maithori nginya ngimuhura bica na kamera yake na mwe tutiraigua na ruga na mundu wa Ngai tajira kihinga kugikarite 3,200 years gitire kioma scientists moka makaprak magathi guciarithani na gitingimera kundu kungi because hawajui this is a seed of God na ni wandu agirire kumenya atiriri whatever the gospel Paul ugire atiriri gospel watu hujagia it is not a matter of word ti horo wa ciugo but it has power nire hinya na kugu andu Ngai nitu na hujia nitu agirire kumenya gospel ire tuhujagia nire hinya wayo niri uhoti wayo niri ugurio wayo na niri urikiru wayo thini wa muturire waku ndio andu angi makinywa mai macio ma Jothero makauga atiriri mari no honio na kore andu makwirio makwire mai ma Red Sea ati ungihutia mai ma Red Sea ni mahona no hano ndamwira andu a Ngai nigetha Ngai witu atuteithie tiga guikara rege tari muturire Bible tari novo yakoba this is a mystery of God ati ugu niguo Ngai ahana
ugo niguo ni kuri ugo kiugo kia Ngai kiragwo na no ndakwirira atiriri ugo nyende ujete interview tu ha na mundu etagwo wa Kioi etagwo wao atawate mwana ke uga there is no God. Kioi Junior no nyende utwete interview nake ugatwetari no nyende njuke na Bible ndimucokerie ciugo iria ciothe tondu he andu ndiamuthikiriirie ndona indo iria ciothe aroria ri icio na tini ndiabatara kumucokeria ni Baruthi. By the way maundu make aragio hau ri ya kwamba ni Baruthi wagirio kumucokeria na hano andu Ngai magirire ku understand thini wa thĩ ya kĩroho nigetha tutaũkwo na tumenye uria Ngai witũ ahana na witikine reality no twakinyire kindu kundu gwitagwo the desert of sin ungimithoma na no igwira red sea etagwo red sea etagwo red sea etagwo red sea yeah twakinya the desert of sin numye rugano ruothe rwa Bible utungiingira nawe haha thiini wa ibuku ria Exodus rugano rwa ciana cia Israeli mabi ruya waingiriire haha Exodus ungirora haha ri Baruthi aingiriire haha thiini wa thama aingiriire thiini ni thama ithatu na riri Musa ni gukorwo akorirwo akireithia ndeithi ya muthoniwe Jothero muthinjiri Ngai wa Midiani nake akimitwara bari iria ingi ya weru wakuo agikinya kirima-ini kia Ngai o ku Horebu nikyo ndakwira hau twari Horebu nona giki ndakwira twethenganira kijia ndiga ithako Baruthi au ni anjiria ndiga ithako ati turute sacrifice twambate maguru yeah there and we thank God tugira na gathi twathire kwambata na twambatire na ngamira na igua agikinya kirima-ini kia Ngai o ku Horebu nake muraika wa Jehova akimumirira na rurimbi rwa mwaki roimaga kihinga-ini agicuthiriria na atiri kihinga kiu ni mwaki kirakana na gitingihia nake Musa akiuga atiri riu ri ningukerura naho nigetha nyone kiundu giki menye kiria gikungiria kihinga kihie nake Jehova ona ati egukerurira naho niguo one wega ri we Ngai akimwita kihinga-ini kiu thiini akiuga atiri Musa nake agicokia atiri ni uyu akiuga atiri menya ukuhiriria haha amba urute iratu ciaku maguru nigukorwo hau urungie ni handu hatheru ona ningi agicoka akiuga atiri nie Ngai wa thoguo Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka Ngai wa Jacob nake Musa akihitha uthio tondu nietigagira gucuthiriria Ngai nake Jehova akiuga atiri titheru ni nyonete minyamariko ya andu akwa ari mari Misiri na ngaigua kiriro kiao ni undu wa akaburu akuo tondu ni njui maruo maria mari namo ni ngeikorokete niguo ndimateithure riu ari ha thiini wa thama ithatu kurutia mari wemo riu nyu mugatwirwo hamwe na Musa riu endekana haria ugatwirwo hau urugamite hau no Musa ari we warugamia na iratu tondu we bishop aregwite kuruta jaga ngena thugu matiraruta athugu magithie mbica marehurwo uguo ma ona gukiria Kenya ma guku na ni mamenyete Ngai no miara matiwe Ngai we ni uwe Ngai no ni mutumia ucio ma arutire nginya tucandoge muiguira tha na ni cucu na mari atumia acio meho hete itambaya nginya cia matuna magikira nguo ndaya mekinyite muno gwicira he mundu uria kana ni tuonire mathani 10 mathani 10 ni riri no na haria tuonirio haria Musa haria hatuokire uma the hanging church ri haria Musa guthianirie ino ndika ndakuona nguci ni ndakuonirie ke nguonie nigetha andu mekirirwo the ndakubandira ngadi gukubandire nigetha andu mone atiri Musa aguthiania nyamu yo ri tondu yari ngurudi kihiga kiu kianyitiriire uguo kianyitirira nginyo muthi up to date kihiga kiu kinyamu kiu giturage ndiamenya mbica icio kuria ndacigire
ndia ku forward ire ingi ira ne ire kana iyo gucia no tuguciona tugithia na mbere na ndigetha andu a Ngai mahota gutaukwo na kumenya ni ndia athi kuria bica itari kuo ndi ndamenya nikuo si wa kamera wa kuhura na ni ndigethire ati gwa kiria amenya ne oranya ni maundu maya mathimu siri na andu a Ngai ha mamenye haria twakinyite ni wega kumenya ati Ngai ekuo na Ngai ndacenjagia ni ithe tucenjagia akasithi muine ke Baruthi oro age kaf kiu madhani komi Musa ni okire na kimagothithania na niho twathire na Baruku agitwira atiri hapa ndio sasa nona kigorodi kiria Musa amuthenia ke sauke uri yatwikire kigorodi yatwika kigorodi kiomerera higa nginya muthi ugitura kigorodi hau opposite kafuri nika kafuri nika Haruni uyo ukija umeta na ibiti ukiabata no area ya St Catherine that all area tondu menya hau no ha St Catherine yake twari hare no Musa akinya agikora magithathagia kiria jau hau no arakaria agikia mathani nimo maguthire jau iyo ikigwa Musa akimiona hasira akimiguthie higa na ngomira roro uti kana nayo na ririkana ndirato na ririkana to guri kana hurire bica hau aria ndateithagiririo ni kande ya na cukura on niguo ndamenyire atiriri niguo ndamenyire gukora ko cukura arati ya na ari cukura tano ni uteithia heaga ahoyaga no riu ici tukiota kumwone mwiro rito ndo ino ni video kind of a video either ugira video no ri for me ndika no ire bica mimi ndi mizumete nginya andu macorete riri mundu ndia ona haha hari uguo hau niho maguthithiri ndona hata ndia gutumeire ira hale harugamete ngari ici hau niho Musa amekire ati okay Ona. Ndio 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 kukiu. Kai kore da kare gido kukiande. Maro ni tiga ipe. Ida gido kukiu. Ya kuhigira na maniuro. Hale no hale kiri. Na amerigire. Na hede da gutire dine kiwekaga. Let me look for it. Right now. Unfortunately the video the other kuonia. Na documentary is coming. Kuraihu. Ramonia ni kuru kuraihu muno ko. Very far. Gona video ke hado kena seconds 58. Gona video na seconds 58. Ona higa yato kumeraga. Leo nere higa ru nona Ngai handite mete thiini. Ne Ngai we handire mete thiini. Ga video hoga na seconds 58 maybe you get out rocket. Akore mundu abata kana ngiro murengeti muritu muno naguo no kurihira naguo no kurihira ndizori higaine kauga goike haya oke me turi haha nigetha tuhote guteithika Pero di dovrai bicaiccio. Noretie. Mama Baruthi okono uri kana ndaugire nie hau ni kuhonoka ringi. Ni kwenda wakinya handu kona atiriri anga ni guthaka urathakaga na Ngai. Gucia producer na Remero Kids in around 50 seconds. Actually neto kishomoka kuma ku St Catherine. Ona riri.
Deci ndungimiona ukata komeroketi tha ici tukumirora baadaye. Ndia gutumira oro riu tugithia na mbere. Ona ri hau no kayukite. I'm waiting for that documentary like a pregnant woman. Mwathani. Yeah. Anyway, all right. So adwagai ni wega kumenya ati ni wega kumenya ati nowadays ndona Anthony desert of sin. The desert of sin ikoragwo ha thini wa Exodus mundu wa Ngai ugathio thome thini wa iko ni 12 maumagara in 14 kan 12. The desert of sin adwagai tadi gogo thimo ina akorora kindu gitagwo the desert of sin ni ukumenya what means kore Israeli makinyire makinya handu hau makira Ngai ura Ogora ginya ndina mathia magacora kefu hau. Tikana Baruthi wa Thayu. Get ndo shiro baadaye tigakiria ningi time nene tugicietha. Yo ndagutumira Baruthi ri. Riu nirio Musa guthanire rekenyitira ihigani no ariona. Nakuwa andu Ngai ni twagirire kutaukwo na kumenya Bible, it is God himself. That's why the Bible says Yakoba, in the beginning there was word and the word became flesh. Now so there is thing you supposed to we kara oyate this is a kore na ne hoda gwatire na Baruthi no yehia na kuga ogwo kore andu mathiaga na wahota gutema shirika wakuwete kuga mathire eka gitu ni gitema gashirika Baruthi akugete ashirika gicoka guthi kumatethera kirima-ini tondu riu ri athungu uruga bene waigua kuruta iratu no ngirora atumia aria mokire mohete itambaya guku oni marutire oni makinya kihinga-ini ni marutire no kiona kwa Jesu ucio maaririre ngimuhura mbica no menya ndaramenya njekago ngimuhura mbica ngimora ikarete o we no athia oke no ngikora no akio documentary no arora mundu ucio ne he kindu egwatira Baruthi atiriri thini wa mahunjio maria tuhunjagia ri he mutumia warutire testimony na mwari wa ithe Victoria witagwo Joyce uri wagurire mugunda wa kore Marindi ni Marindi ugwicira na egwothe no Marindi ne riu ko twamenyanire muno weri ekiama angerutira uria Ngai onete kuhetokera Baruthi TV tukimuhoera no kwi mundu tari wa encounter with God. For example, ito ehare mukawa tukihoera muiritu ria hinde wajia atere no wathu Baruthi aragio ro athiomi nginya twikuria kiuga gwenda orike tuingire thiomi-ini tukare mukawa-ini wene murogo-ini na turamuhera hau na ni ithiramu ni arambiki maikarite hau tuma hau nginya mwari wa ithe witũ anu wambu yauga atiriri ati nginya kuria ri thire wira ri no mnyamire ahandire aumire itha igima uka athi no kuinenya araina mwiri ni the presence of God. Ametho muhoire handu haranyuo thiga. Na twamuhoera tatu abari gitumo ikaraga atia. Ngai ucio muri uira ndogo theri. Ucio bururi tia kigari. No ni boda ya Egypt tugira boda ya Israeli. Okay, gwana ikira another. Oh, igurega perfume. Israeli kuduga perfume. No makinya matano kuma Israeli. Okay, kera tokuwete hadi wakemenyuaga. Ni mama kagie ni gushindana no nginya mukawa no aranyua mukihunjia ni aranyua mukawa nginya urona mundu na ndaiga no manga na ni mwene mukawa aragucia mwekage ndogo no munungu akuria tisa cio cia guku munungu akuria ni muru ni ta gushindana mashindana na kule gutire mukawa ndikane tondu Kenya cia hingirwo riu tutona andu makiri makamboni ci haria njakenyua yake soja ta gushindana mashindana yani riera ria Egypt rinugarajo yeta watia thigara throughout ginya kuria kirima-ini kuria kwa Virao ume kwa Virao uke town city kuduragwa gwacenjene guku kwa perfume tondu menye na kiria Egypt ni thondeka the best perfume in the whole world in a perfume center wathi onegara perfume cio thogatukanirwo ni iriko ndokire na secret of desserts na yengine arigeciririkana maguta wewe kaminti karada ithirie no anyway by the way liko gari so nevega kugena encounter with God tumaha madam
Uria twahoera madam ucio ri ni agire encounter with God nginya utuko wothe nginya muthenya uyu ungi he built the encounter with God tondu uguo raina ino utuko wothe na ni uthire wira na ni woire taxi wathi no kuri mokaga hau Mount Sinai kana magoka the burning bush manuta testimony cia gukuona ngamira ati kindu kingi niki wonire ngamira uria anguire ni hana mundu gwitwo etawate Ismail kana Muhammad Nabi Muhammad no agirire no na ugo no gwenda guteithia kanitha ukoragwo hana ugo kuri andu mathia kanitha-ini mundu akauma na toro na minoga na kuruta mieu na no agatwira Ruth Denzel mutumia arotire ndari Egypt tore Egypt tore Egypt mutumia aroti ayo nako bado ugira boda ri by the way mutumia no menya hau boda-ini tondu menya hau no keria kuma u Sodom na Gomora no menya Sodom na Gomora ndire Israel utuone ginya Jordan turameona kitaba Jordan ino haha urameona bitaba Jordan ri Jordan ni weria ona mutumia rotiona nithio tene ne producer gwicine hinde Ruth Denzel oka ndio hau ngwenda gukwira ndio twathaka rukia bia ri ruiga wa honoka pio tigorimo nuri tare mundu watuteithagiriria guide ri wa muthikirie na ukristiano 100% kutire kindu taramenya ki Biblia-ini aragutariria uhoro wa Jesu Kristo ukaigwa ta maikara nake yani ni muithiramu arakwira uhoro wa Jesu Kristo ukora ta maikara nake no aranywa thigara then na nyuaga bagiti uguo aturia ndawire mwe acite mwe augire anywa bagiti ende tomwira itinge muthukira yani hakuya every 10 minutes ni kunywa rangi ona kugo toro wa magano nginya game ri anywe nginya kanitha toingira ri aumira hari aja agitwe ingira hi akegucia agicoka rwa kingira kanitha acio tio twainira mainirwo ni muini no juga hatiri ati muthenya ni kurimba saika waini ni murahura na ngeta ndio rekenda kuigira ni ndami hau ni waraka to ni mwahurirwo ngeta ni andu a Egypt kwenda basi magana manana tondu urutani no turagirite kuria ri turakoria ni rumite guku imagine twokiria rwimbo na twikurenda kuria atiriri I must change the gospel tondu no gukorwo muhunjia ni kuhenio henagia andu reke njarie ma Furuthi unawaragia kindu tari wona waragia kindu tari wona waragia kindu tari watungana nakio oko andu mwandigire thutha hari habarau ni rikurira ndariraga ngira Ngai mwathani ni ndirenda honoke umuthi ndakinya Egypt ngira Ngai na ndikinyete kuria na nyamwe ndona ngira Ngai angikuo niguo Ngai tuthomaga Bible ni ndirenda kuhoere no imagine nginya kegwo ni ndarikire nginya bishop ahoere ni I need to receive Christ as a personal savior ndiga kwa ile nari watu ni mchezo wanakuaga naye wewe kora ta kwenda maguta asa no igweta kundu kwenda gitanda he kundu kwenda nginya kanitha icio shik na anointing yo yothe gutie kanitha ndagio keria ngacifo aithira mucio meteketie ndika nonire nyamu ino gucinwa ni oire keria bisha Baruthi githima kiria Jesu matahawa mai aturi hau hena muti ucio Jesu maikaraga hau uragoire kindu some month back wena miaka ngiri cigana aturi muti ucio na more than 3000 years ha kanitha ino awetia kanitha uriku na hedi mutawurirwo nayo bisha ni mwana wa itho witu ona ni ngwicire ndina no kuona bisha ndakurira hana urikana ha no ri Jesu ekaga mwisho ri hau no Jesu maikaraga ndirabatara to niyo ina kuria guothe twaingirire na ngwicire script ine fulani ndiraguo ni gutumirwo na email producer iko ina no njikiri na email script iyo era haririirio iri rara ni documentary tugona uririkane hahari hano Jesu ekiri ati hano Jesu maikaraga na mamu wao na baba wao tondu githima kiao gitire haha wauma hau ri ni githima ke na githima twakoria gitari mai kiari kiriku tiga kire ke jothero githima kire twakoria gitari mai ri ndika twakoria kanitha-ini ni kanitha wa Jesu ha Jesu maikaraga me Egypt ha Jesu maikaraga me Egypt ri tiramenya kamera ore twakuite kamera manyo thoi na keri bicha tatomete iro na bicha iria tumaga
Sorry, cia bara. Aciona. Tatwikirire no. Tiga no we. Tatwikirire. Tatwikira biche. Bana siwe sana. Ole mukana darutira Baruthi. Ndagekira biche icio. Cia urirwo kuimwe. Ni makirire no. Iyo ndagwikirite. Iyo no wikirite aca. Good. Yeah. Utwadire nginya aria. Ni mwire nona obeto arorete east. Na riu kuria ni twaingiria kuria thiini mwe no he andu twaingiria thiini ndiwe magwita kuno kwa iga wa mahiga naki. Ko taingira na ku thiini. Hawa kithima kiu gia kanitha ucio Baruthi ri. Ha Jesu makoragwo tondu Jesu maikara hau ngwicira ni kimotwa kuria gitari mai. Thiini wa makanitha macio twambiririe St Alexandria. Na harina St K. The oldest church in the Bible. Producer line nyamo yo hard disk ine. Ugo no kugucia no gikia email ine. Ekirira fatara kurifa kuma hau. Na jago no go printerwo gona document yo printed. Tadu Ogra eno ne ndahurire the well which the Holy Family drink well. Giki nikio gia thina. Oh yes, ni giki. Akagotomera. Kiari kanitha ini uliku? St Alexandria. Yeah, area Alexandria. Takadole hariri. Umenye na kanitha twathire the Hanging Church, tuma Pyramids of Giza, tukithie the Phoenix ire ikwenda gutamuka. Rairi gele ba. Ndio tulika ngebe kadeu tetera tuweteri. Geribo ya guga. Phoenix ire ni hare twathire haria muonio mundu gwitwo Farao. Ndio hakitwo temple ne kuri ka temple yari hau. Temple ya tukire na gitira riri tukaburi. Kaburi ka Farao na andu maikagia maciringi hau na mbeca. Ngwiciria ndagutumira nikio githima kia kiria. Ona ngurana kiandikitwo the well which the whole family drink water. Tu menye hena kanitha ithatu. Hena the Hanging Church hau. Na Hanging Church ye hau. Tukiuma tuthie Church of St Sergius. Na tuthie Church of St Mercurius. Na haya tukiuma hau. Na mimi twacokio tugiri kanitha the Hanging Church. Hanging Church ndio twambire nayo. Ndio twambire nayo. Haya kanitha twathire tukionererio nginya ndenda kuingira ri uri wi haria thiini handu twa borithi cia turaga hakuna matata utiramenya Egypt kuthio thauthari exactly ni ha na kuira Baruthi ana documentary no ne ari bona documentary na githima kiu. Haya gutari the Hanging Church ri is named for its location above a gatehouse of fortress. The Romans fortress is Coptic Cairo, Old Cairo. It's suspended over a hanging church. It's approached by Hanging Church in area ina kiria na thi haria wathi okay. Kuria baroraga kuria thi ukono kuria thi. Yes. Ithetio tweragwo he hindi rwa river Nile rwo kagaruka ihura rwa kaingia na kugu. Kaingia na kugu. Makiri ugo. Na that's Holy Family. No me na yoda gusomera. Virgin Mary had conceived sanctuaries to her and Saint John the Baptist. Hanging Church ndio cia neo yari na riri. Neo yari na ga space ka utokugaga karia Jesu makoragwo maigeikara. Na neo no ina githima giki gikidao no hau hena. Neo the Hanging Church. Neo the Hanging Church. Haya na Saint Catherine. Saint Catherine ndiye kule Mount Sinai. Mount Sinai. Orthodox. Tukwenda twekirio kigeranio. Ni turabata twekirio kigeranio. Nini kwenda twekirio kigeranio. Secretary yake twathire tunyite. Tunyite tuheane. Yule mundu anyota ira ri. Nuna ndwenda kwamba kumenyeka ali ukaheana. Watawanio. Ama twenda kunginya Baruthi yake ngania. Akajaga pesa Ngaruiya tuwe matua maya goko. Ari karoke ngani gotua matua macio. Ndagwite kuma hindi yo ndiri turakanitha-ini ndikauma kanitha-ini. Na nitwakiaranirie riu tukwenda secretary atwikire kigeranio
tuke na tukamakirwo ni mundu anathi Israel. Asa no gikiro ni uria ni tagatea ni Faruku tondu aturagia turia hau ko na ndu ba imagine Baruku ni ndona mundu mwega ta uguo atutariria agacoka agakuria ciuria cigana ona. You remember what I told you? You know sauti yake ari bass. Then kwa jeri no anyitete then na that man tondu heka thoko twageririe uguo na no wega kumenya atiriri Baruthi niki giatumire family ino ya Jesu Kristo yurire thiina na niki giatuma aitheramu ya makire nginya haria Jesu amokire makameta ndagutumira no miona hau thiina wa WhatsApp yaku maramita the well the well which the Holy Family drinks from. Agiko itheramu ni meteketie the Holy Family ndaigwire kwa the Holy Family ni gutire mundu teteketie mundu wothe wa Egypt about the Holy Family. Guku gwitu Kenya ni tuhurithanio ni ndini tondu ithuĩ ni tuhuraga andu a ndini iria ingi na ni tuhuraga itheramu na itheramu magatuhura kuria matiruaga they are one na uyu ni ateketie uyu ungi no uyu ni ateketie uyu ungi na ni oe maundu mo uyu ungi nona haria uyu ukuri baguko uyu maundu maitheramu mothe ukamenya maundu mothe na ndifa nake ni witeketie ono ucio wao arabu kegenagia a Kristiano akuri ari nekera rori nginya tu uri haria ndagurire hetu indo ndagurire haria Moses shop hau uri ucio na ni akuonire kamutharaba kiritwo hanga akiga ni Kristiano no gukugia makire Egyptians 10% ni Kristiano 10% they are Christian but they are respected ni mahetwo gitio muno na othe maheanite gitio no rugo kona gwitori ngai atuigwirega arika nginya mundu ucio agikwariria agigutarithia brothers ruthina wake ndamuigwirire tha tondu maharikarite uguo uyu agucitie thigara uyu agucitie gatagati ka ndogo na ndibono na ndaigua kinunga uru na ndaigua kimutongerera na una story othe ruhe maundu twagirire ngai atuteithie gutaukwo na kumenya na kugia no gukirio wa kiugo kia ngai o tofauti na uria tukoragwo ithuĩ turuaga na ndini but for them matiruaga na ndini ithuĩ turuaga na maundu maria mangi for them they know na no igure ngimuria atiri do you believe that Jesus will come akaniambia Jesus will come na Jesus will come na akiwa Jesu ni agoka na ndamuria atiri niki gituma itheramu agwitu Kenya marua na Christianity ajiria cio niki kafiri ndamuri kiuria kiwange muria atiri the major reason aitheramu a Kenya maruaga na Christianity akijia ni kafiri mwagire gwikara na mutiga tofauti na uhoro wa dini riu he kindu kimwe turabatara andu a Ngai na nini hoe ahunjia he rwimbo turakoria guku Kenya twacoka ruga honokai na muhonoke biu umuthi kwa Ngai rucio wikwa waina uraria kama waigua Kenya sama ukagira karia kangi riu Ngai atuigwire tha na hunjia ni manonye Ngai mwathani mukona Bible study kanitha-ini kwanyu na ashirika na tugutiga ithako matungatire Ngai hau twathikire maine Baruthi yurithio na roho mutheru wa Ngai no we nduramera ya andu yurithio na hinya wa Ngai na wire ero ndatiga guthakira ruti uria urakoragwo Baruthi ahunjirio wa the power of sacrifice and obedience no tukirora kire giatumire Ngai atwarane na Musa ni kindu gitagwo sacrifice and obedience kwambata kimakia sina gitisa sacrifice na kwambata haria it is obedient ndungitereka kwambata kama nduri na obedient mbere ya Ngai kugo ndukahukumu wale wathiete nao maketigo amwe maketigo toro na yange maketigo kenda wa kirima ndo kwambata haria ni matu agiriria gutua thiini wa muturire-ini wako ti Saudi hata kutaja jina ya Yesu Kristo anasema ni haramu muamini wathi Egypt bauga hao ni kafiri no ni arafu endewe ate kaigamira cia bataga irima ona ithuĩ twamakire muno ati twarigirwo kuu cingia bata ati twacikoria ihurukite handu rugongo stage kwanja yandikitwo tukarigwo cia batira yandikitwo camo stage yandikitwo camo stage no rutige kinyata kwambata kumau ni ukurihira no arikia urigari uri bata niho harito makiri niho harito tondu nani amakiwe no reke nguire ithuĩ ni twacemanirie na tucucu tukirekia rethi haria rugongo yet kuri andu anini maremirwo ni kwambata na gacucu karaina ino kanyitite mukwanju gakenda kwambata Sinai na mundu muhemu madam wake ni muno akwite kana kanini piu na andu aria mendete ni oro sacrifice honokio ni sacrifice
Othingu ni sacrifice. Gutungatira Ngai ni sacrifice. Yes. Kwihotha ni sacrifice. Whatever you are doing in the same in the kingdom. Na Baruthi wele andu aya Ngai atiriri. Ngai ndatunganaga na andu kuguothe mutunga mwiciragia Ngai atunganaga na inyui. Atungana na inyui in the services in the kingdom. Thini wa tungata. Ndathikiriirie mutungatari umwe tuheta gitio bururi-ini wa Kenya. Akiuga uria services nyingi cia Ngai cionekanaga utuku. Muthenya tutingioneka. We are very busy. Riu riria ngoma amenyire uguo nake agithamiria ciake utuku. Tanyita, riu athamiria utuku ri. Tondu ngoma ni oi hingo ciothe weigirira. Yeah. Sacrifice yo ya gukira uhoe ni nditu. Ni nditu. Guthikesha, it is a sacrifice. By the way, waigua Baruthi agithakerera haha ri, madia mwaririe 2 hours. Ndokire ngirire Baruthi akihunjiria 2 hours wa sacrifice. Although no ndakinogete muno na yake mukihano aririkana. Kekaondire. Ona tutamite na kurira ri. Nigathirire. No. Andu Ngai salvation. No honokio ngumwira muthi ni ndataukirwo na njira ingi. Honokio ti ucio tuga ni honokio. Honokio ti woira. Honokio ni kumenya njira cia Ngai. Is to understand the ways of God. Honokio ni ku understand the ways of God. Honokio ti woira. Let me repeat once again. Salvation is not a matter of singing. It is not a matter of doing things, but salvation ni kumenya njira cia Ngai. Na nikibaruthi tuthomeire kiugo o tukiambiriria thini wa Psalms 103:7 ati Biblia yuga nake Musa ni amenyire njira cia Ngai, no Israeli mamenyire matendo ya Mungu. Utoi njira cia Ngai ndungihota kumumathia. Utoi njira cia Ngai ndungithura mehia. Utoi njira cia Ngai ndungimena mehia muthini wa muturire waku. Ari muini wa rwimbo baruthi ajekira rwimbo auga muhonoke kia biu. Ha no ndo amenyire. Ukiuria kuma ngoma thamia services ciake utuku ri. Na ndaigua kwanja ate gwakinya kindu thaa kenda akoragwo hikahikite biu. Tondu mathienda gotheri. Mathienda gotheri. Thaa kenda mathienda. We oni ni ukuhota gukurana. Ni ukuhota gukurana. Utuku ri nduimenyaga. Nduimenyaga na nduitauka. Niguo ri guta muingi wa kiroho. Ndendaga gukira useta nginya thaa ukahoria. Hindi ria Ngai angionekana wega. Niguo ramu avoid. Hindi ria ngoma nake wira-ini. Niguo akunyita na ihenya. Niguo witoro. Baruthi reke ngwire. Ungithondeka kesha ya rwimbo. Andu makuihoro thondeka kesha ya mahoya. Ni ukuhoya we wike. Ni ukuhura ngira andu thimu mukinyete ku. Ni ukuhoya. Pastor nenda kuhoya apology ni ndona ngutira. Tondu rucio andu ndenda kuguthuka. Ukaigua Baruthi akwira rucio andu maina wa mari arenda tuguthuke maridi. Na menyaga thia cungite ndege-ini. No ni ona excuses ya ndago kekesha. Rano ndamwira andu Ngai. Salvation is a matter of sacrifice. Salvation is a matter of sacrifice. Giving. Baruthi ariyo wa sacrifice nginya ngiwa kwa nyuma na nika angikwira tu hau. Ngiwa I wish kama nyuma na kindu gya gukurecord. So wow jiri almost 1 hour about the matter of sacrifice and obedience. Ndeke. Nituthira twanoga. Yeah. Koguo riu ni uyigirire kihunjio o githiaga na bara ni guthie kuigua mi. We rona tari kunoga but nearly don't wagire na encounter. You had an encounter with God. You had an encounter with God. No, you are a manifestation of God powers. Todo to wiko kali tia ni da da tore tia bio. Tabiata tuguka. Ndio mundu akora ni gategera, ni kwenda. Ego hiyo wangu wikagia thabari. Yeah. And we are going back there this year. Ngai ndwizo tuira tuhika hikira twetereirwo karibu. Ate tuhika hike tuthiku. Kuria kuraihu ni ko tumite na kuria gwa bata. No ria twatiga tweka haria kirima iguru. Ucio ni guo mundu ria wa bata. Ucio ni guo wari wa bata muno. Mundu na akiuria pyramids ni cia wira uriku. Tweriwe ni tuo twari tufuri, twahuthika ta tufuri. Pyramid ya mbere yari kaburi ka the first pharaoh. Na kaburi ka keri ka grandfather, father and a son. Etwo kare grandfather. Kuria thini wetu era kwina chambers, kuna chamber. Yeah. Na indo ijebe. No ndo acio nikuteithia ni kwahirithi ciana cia Israeli. Na gallery ya gadika ni grand gallery kani. Yeah. Iko ni kwahirithi ciana cia Israeli. Tondu kwambatia mahiga ihiga ria tani 3 tani ngimari. Wabatie nginya hari iguru. Wake pyramid. Baruthi na rikono wanengera producer riri. Pyramid area twakwiriria. Ira capture ihiga wega. Area twina
na mbica imwe ni ndagukuiye if you can remember ndi na mbica imwe ciaku na ni ngugucokeria muthenya wa muthi ndecire tiriri tiga maybe stangihota guzumika wega ri gura tu mbica teno ri urore kihiga giki look at this niwe yo tani imwe tumeka riu wahe zoom pyramid imwe one kihiga kiu ukuita kihiga kiu kwambatia na none kinyete ku gacombere ona he riri nona taru eno ogezizio mure no mi igaro rina riri rina uraihu wa kindu futi cigana rina tani imwe rina wario wa futi imwe oguo futi hakwe futi igire na uraihu uri rina kindu futi 4 we it is a mystery of God. We Aduagei Bible tinofo na jokere ogorege. Bible, it is God himself. And I have changed even the ministry. Iri mundu ahujagia. Na diuga ara to hujagia niko hia to ihagia. No kwe no rikeru no tauku na guoya. Ewa barodi ugata kinya igoro to kere kesi na ini atigerire. Na biriko inaina. Kabanga yake atumereire. Agikoni wetigira na ngai ndari hori yangi akire wewe farodhi ando kana ya kawira ngai yakuoe urera iria ngai ngeiwa ha ahongera ngai agotice naigwa spirit yekiuma unasikia spirit inatoka na hano ndoka kumwira andu ngai ndari koro ngai no mbeke thiini waku ndari koro ngai no aciarike thiini waku ndari koro the fear of God yaweza kuwa ndani ya maisha yako nariko no umenye ati gutiri kindu gya kuthino gutire cianati ciaku muthuriti waku mutumiati waku kanithati waku wira you are just a steward no farodi ni matho kire kigo kiuna Mr. Maina makiugate you are just a watchman we caretaker mogire ni caretaker mogire you are just a caretaker imagine you are caretaker for neno ndaugire ngai kaja rutu gikoro rucini rugire unginyoroka hatu usaidi hani we na ngai na gucirike Musa ngai ya muthikire kire maiguru na igire nginya andu Israeli na andu othe gutie moe kaburi uria Biblia igete atiriri gutire mundu we kaburi ka Musa haria kari acio twa mori maturie matiwe kaburi ka Musa kure kwani na ngai umenya ni wetire Musa na agithie akimuraga mena ngoma mari ngai na ngoma ari kia ngai ari kikora Musa ri ngoma akiuka akiuga kiba giki kia Musa ninjagiri guthi nakio na ni ongwira ga farodhi ni twagiria kwimenyerera muno tondu ngoma rutire kuratiri mahiga-ini macio tondu ngai no ega kuyuri ciuria imwe ngai ari ngoma atiriri reke tuthime mawega na mauru mawega maingi hari rehera tiri mawega maingi hari thie nake mauru maingi hari ngoma akire yenya tondu ni Musa hari ane aguthire mahiga erwaririe higa akire gutha na ni arakarire no ngoma rutire kuratiri mahiga-ini macio tondu ngoma nio kire na ratiri na magithima mauru ari kiugo ngai agithikira Musa ari we wika na gutiri mundu nginya umuthi oi kaburi ka Musa ari kari ka Haruni ke hau guci farodhi ni wa Monica kaburi ka Haruni no ni makona thini wa documentary kaburi ka Haruni matinorio ndinona tamoni na he kafuku gufatara ke na hau go producer dika ke bagi ni kana ke ha kwe mundu ajira ndanona kaburi ka Haruni na ningugutumeire ikodomeire kaburi ka Haruni ekau kono kaburi ka Haruni asa iyo ni riri iyo ni ihiga riria ria guthirwo iyo ni kafu iria yaguthiranirio ni Musa no kona ndagutumira ona arjikiri ndaguikiria kaburi ka Musa kono ndahurire mbica ka Haruni sorry kaburi ka Haruni Haruni akariukira ha ero karumbeta kakahu no menye Haruni aikarite ha makiri ya miaka 3,000 kaburi gaka ikarite more than 3,000 years kono ko kaburi ka
Kenya ngano to kurie tureka hena mahindi tukone pamu wega Kenya Kenya tirigana twitikie yeah ndagutumira kaburi ka Haroni ke hau ngirora hau imero-ini ni ugukona ndaguri ifuku riri na St Catherine tuthomere ritwa ri hau iguru The Monastery of St Catherine ongera producer ngeuga the monastery Rune taririe wega St John's Chapel, Burning Bush Museum, Moses Well, modo meha. Nikoguo ya kaune ko kaburi ka Harun hau no Harun athikirwo hau no akaigura karumbeta ria kahuho na gutire mundu okamuhita rigwa Biblia yugite aria makomete thiini wa mwathani tutikamahita tondu Harun akire muthinjiri wa Ngai hau no athikirwo na kaune ko kaburi gake na gaturaga hau. Nigwa Monastery of St Catherine is the smallest diocese in the world. The smallest diocese ne diocese wow ndio ingira kundu thiini ukerwo kire ki kwina hau no the Burning Bush rio ku the githima kia Jothero na maundu macio mothe na ndikana matwekereire hari andu maranjuria the wero githima kia Jesu Kristo nguci ni gugutumeire ni mutumeire mundu roria githima kia Jesu Kristo the wero which family githima kiu ni kiriku muno na gikanitha thiini hau neho Jesu matahaga mai na neho family ya Joseph na Jesu Kristo na mamu wao Maria matahaga mai thiini wa githima-ini kiu amoni agafuri haya na guikiria githima kiu the well which the Holy Family drink from koguo tondu maikaraga kuu no hau no maikaraga no mie ndio Jesu meritwo more ni Ngai kuma Israeli magoka maguru ndenda guko niti haraihu Jesu akirite acio maume Israeli maorira ku Egypt na Jesu mkoja Mariam reke iturore ndu andu a Ngai Baruthi tajira tiriri Mariam ni murito mero maume Israeli moka mehithe hau twari hau no twathire mathamanana na ngari na hau kuma hau nginya kuria Israeli nicio ciana cia Israeli ciathire na miaka 40 kire ne aria onokorere ngihura bica ndakihurire manene maguru ma mwari wa ithe witu wale milioni kwambata kirima mara mageni ma Francis wale hau mwena unaona ila tusia kumwena ore yeah hau no Jesu matahaga mai na githini wa Egypt na githini wa kanitha ni St Alexandria no ari kala church icio nguri enda gorere muthikiro ria Baruthi agutamuka kiugo kiu ire torere the hanging church hai ire toria twathire tugikoragitwo beside being a hanging church ire torege kanitha ngari ire to wekire Doima wazo kagiro wa Massachusetts producer rap Baruthi asokere the Phoenix na so how no wagiria kumenya nigetha Ngai atuteithie mundu wa Ngai guikara oe na gwitigirite Ngai no mutauko no mumenye muno makiria ni tondu Ngai witu ni mwihokeko ida kija kuni ndahonokire orege ora de muhunjia ati kuba ndagwete ndo ndathire ngiona kanitha ko tukona rio Kenya urwaki rugo kona ta mukona ithako riu ura this is a Bible ndo ifuku ya Genesis ndo ifuku ya Exodus ndo ifuku ya Numbers ndo ifuku ya Leviticus ndo ifuku ya Deuteronomy ndo ifuku ya Judges ndo ifuku ya Joshua ndo ifuku ya Judges gimafuatithania uguo gioka giona this surely God nikiriga Ngai nikiriga andu a Ngai na rimwe ni wagiria gukira ugo keuragia ugithi kuhunjia kihunjio madukana hunjia na heresies. Don't preach with the heresies. Atuigwa Baruthi akihunjia kiuga nake Jesu akiriukia kana igetagwo kau na kwina thungu marigwa tarauga kau ni ng'ombe ungiakarikia kumuiba ndo kuga ka Jairo mareke tuhunjagie kiria mundu
read Bible, eat Bible, live Bible, walk Bible, and your life will never be the same again. Either ugotiga, he jokes ugetiga, he maundu ugetiga. And I wish kama hata wa Kenya ambao mnakaa Egypt, lakini hao walituambia wamepanda panda hiyo mlima. Wa Kenya waje sio tulie nilitelekea Kenya ni ya 5 kana ya 3. Odaji o madam wetu ina okay. And I know there is a presence of God. Olwali okaigwa ginya presence ya Ngai. Baruthi ajaririe ho sacrifice and obedience. Demokireire almost 2 hours. But I had an encounter on a toll shukari. Twathi gukoma hari ni no ngoicio ciari na mai darutire ngithi hari gathi tinda kuingia internet ire gathire ngembi kurira gitiri kiari hau ayoka akinjoria atiriri the guy watigitwo ni uri ungi wa Moses, everything okay ngimwira ya okay, ngimwira the presence of God ndamenye the presence ya Ngai niki haku understand the presence of God, but ni ndigwa kuga kurira ngeikara wega wa Ngai. After idari mwana nuthu ringi gwa ndacoka nomo na ngigwa ati this time now kuinaina kurenda inaina maguru ndinaina na heho no rikana renda mainaina go na ti heho ratuma mundu inaine is having an encounter with God. Dikana uri wakinya ukaga na encounter na Ngai. Niko ndakwira mwiritu mwaitha itu shweta wanu wabuiro watukorithia hari mukawine twa moera aja yeye ninajua kile alikuwa anajua, and I wish kama age comment hapo. Now the same presence Toma Mount Sinai, I encounter the same presence, I encounter the same grace, the same anointing in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Oroko ni ndatuire matu amage Baruthi akejaye ndo ndatuire matu amashetani wa mianito akasa children home na nera ndatoka children home no maudo wekewega indikira kia Ngai ungiaga gwe control no gwa spiritual balance diet, you can make a decision. Tigatore na beri matu mari ongiatuire ri matu magi ngiatuire na magiacaya Bebe ni ara dingicoka for me ndauga Ngai tuikare naye guku no igwe to tangicoka kwaje kama mathafu mari nuko uracoka wacoka Hasra Nation no igwe matua mangi ungitua ni maguturira Ngai ni kuigwa ni wenda Ngai uri utari wa mwenda ni kuigwa to gutura kwa Ngai na wamenya ngi ndienda gucoka. You remember ndienda gucoka ndienda kuhujia ku Friday na hujia Sunday no ginya ugiagicokire na guku good kwa mundu wa Ngai amuteithie na mwike maundu mega na muteithie kugukirwo kuma ha nitukwambia rugano rwa Bible na nejwe umuthi tuma kindu gitawo introduction. And after introduction nitoko mufundithia maundu maingi muigwe tukihujia maundu marito makumuhinga tondu andu no nginya na hari kihujia tukurehe kiretwo riro ritwikite ithirero nyita ciugo icio riro ritwikite ithirero akiwa kio nikio tugoka nakio Ngai no atusukume tukirehe wiki ino utuku kana tukirehe Wednesday kana muthenya uria ngiya gutwe na Ngai witu tondu mwihokeko ni njui nituhiga ngoro cia andu ingi tondu andu menda kuhujiria uria marenda mundu ranjirire atiriri pastor nitukwendete no riu kiugo giaku ko kimanagu na ndare itunda kurugama na uri gwika ati andu anda gitengera no riu ri nituhura muno nituhuraga muno and by the way that's what they said nitunda kurugama na kanitha wa gitengera no nituhuraga muno riu ri ndamukinyia kwa ngoma andu a Ngai ati nigetha twike atiri tutangika no thingutu he mundu ranjiri atiriri ndika producer ni aringa gaka ti ndamwari muno nginya ngituma atigarira mundu maikarite nake matuko maingi na niona ni athire hathara tondu mundu ucio ni arugama nake na ngari ni amugurire tuma Egypt ogwo thabari no irathie na mbere riro ritwikite 6 kapianga igano horo wa Jesu thuthurio Egypt na matuine ti haha ole haria twaruga tuweka introduction the other time I tugoka we go deeper to understand the mystery good so ukinya hau of God tondu ni njui ningi tutikwaria ndeto ici muno ningi tondu documentary ni kwaga waku ni kwaga muno ningi na Ngai ni mwega Ngai witu ni mwihokeku na no ngamwira kiria giatumire njoke Saturday na muhunjia coke Friday na ne hede ngire ngamuteithia gutuma kiria giatumire Baruthi ari ndare
na ngũkũ wathani nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ngai tũhoe. Andũ a Ngai, ũthingu no ũhoro wa ma nĩguo ũrabataranĩkana. Biblia yuga kiugo kĩa Ngai nĩ double-edged sword, inakata kuwili. Nĩ njũĩ no mwende ndĩmũhunjĩrie ũrĩa mwendaga na nemwo, tondũ nĩ nyendaga gũkinya andũ matu-inĩ. Tondũ njĩra andũ waingĩra kanitha gwitũ wa Gĩtengera wa Kingdom Seekers Glorious, matu-inĩ no nginya ũgathiĩ wende kana ndwende, because I must preach the true gospel. I will never compromise in gospel. Na no nĩ kwa projecera mwarĩ wa ithe witũ ũcio no arakĩnjiria agĩthekaga anjia mũhunjia nĩ tũkwendete mũno, but ũritũ una no tũingĩragĩra mũno wagĩrĩire gũtũhe mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ĩno raha tũrarĩra gũkũ thĩ, no kĩrĩa nyendaga nĩ tũkinyio matu-inĩ na Ngai atũre mũthingu na mwĩhokeku igũrũ rĩa matũrĩre itũ. Na kiugo kĩa mũico nĩ gĩkĩ, nĩ kĩandĩkwo ngĩthiĩ kũgweta he mũndũ wetwo Natrin Mweha, turenda tũrĩe kiugo ta ũrĩa Ezekieli arĩire scroll, akiuga yarĩ na cama mũno ta ũki. Na he mũini wa rwĩmbo kinyanda ndikamarenda tukananiana moigire nĩ mamũcamĩte, we nĩ ũmũcamĩte, makiuga aracama ta ũki. Ngai nĩ mũrũrũ mũno. Ezekieli akĩtaũra augire Ngai nĩ ecama akĩingĩra ha no akinya na kũu thĩinĩ nĩ mũrũrũ tondũ athiaga gwakũra mĩako yothe ya tene, athiaga kũmomora mĩako yothe, maũndũ mothe na agagũtua kĩndũ kĩa bata kĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo nakĩo. Reke Ngai ombeke thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai, na kiugo gĩkĩ nĩ Ngai we mwenyewe. Wĩtigĩre kiugo gĩkĩ ũrĩa twagĩtigĩrĩte tene, ona rĩu gĩtigĩre. Ikara ta kiugo na kiugo nĩkĩo Ngai. Gatũrũme ka ũthingu, mũthamaki wa riri, wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo, mũthamaki mũnene. Mwathani nĩ kũrĩ andũ ndona makiuga marenda kwerũhia ũhonokio wao, na nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ twarĩria mũtũra muoyo. Rĩrĩ nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa ũciarĩke rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, arĩa twakũmenyerire, arĩa tũhonokaga Sunday na mĩthenya ĩno ĩngĩ tũtirĩ ahonoku, angĩ tũtanganagĩria toguo mũini wa rwĩmbo raugire okorwo nĩ kũhonoka tũhonoke biũ. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, rĩrĩ nĩ ithaithana rĩa ngoro yakwa, Ngai ũtũteithie kũrũgama na ũthingu waku na ũtheru waku na ũtaũku waku, nĩ tondũ Jehova gĩtũmi gĩa gũtũruta Kenya na gũtũtwara matũũra ma Egypt Mwathani, na matũũra marĩa mothe ũratũingĩririe Jehova nĩ tũtaũkwo kiugo gĩaku, na nĩgetha Jehova tũkũguũkĩre na ũtaũkĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, thĩinĩ wa thimo 12 kũrutĩra mwari wa ĩmwe, yuoya njiguere matũ nayo ndindĩkwere magũrũ, na mũregi kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru. Jehova rĩu nĩ ihoya ritũ, Ngai ũtũteithie gũtaũkwo na gũkũmenya na kũgĩa na ũguũrio wĩ Ngai mũthemba ũrĩkũ. Arĩa manageria gũtuĩria matirĩ makũmenya, na rĩrĩa Musa agũthaithire nĩ arenda gũkũmenya. Jehova wamwĩkĩrire kĩbũ ĩno, Jehova nonire ng'ong'o waku na akiuga ndakenda gũkuona rĩngĩ nginya rĩrĩa ũgacoka mũtũũra muoyo. Mwathani ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũteithie Ngai kuma ũmũthĩ, teithia andũ aya aku maguũkĩre, mahingũre maitho mao. Paulo akiuga nĩ akũhunjĩtie mũno na agagũtaũkwo, no rĩu arenda kũmenya hinya ũrĩa wakũrũiyũkirie kũrĩ arĩa akuũ. Rĩu nĩ ihoya rĩa ngoro citũ Mwathani, kũmenya hinya ũrĩa wakũrutire kũrĩ arĩa akuũ. Gatũrũme ka ũthingu, kũgoci na gĩtĩo kĩa rĩĩtwa rĩaku, na nĩ wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo na wa Roho Mũtheru wa Ngai nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Arĩa othe marenda kũhonoka ndĩrenda ũcokere thutha wakwa, uga Mwathani Jesu, nĩ ndoka kũrĩ we mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ndatua matua merũ ma kwerũhia ũhonokio wakwa nawe. Tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ na ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ kĩũmbe kĩerũ. Roho Mũtheru wa Ngai ũka thĩinĩ wakwa rĩu, ũndongorie, ũndeithie, ũmenyerere na ũnginyerie nginyo-inĩ ciaku.
nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ nĩkĩo ndahonoka na gwĩtĩkia. Amen. Ngai wa mwaro kũrathima inyuĩ mwatũma ma kũhonoka aramũtũria na ũthingu wake na mũmenye mũno makĩria. Na mũini wa rwĩmbo araugire to kũmũcama nĩ kaba kũmũrĩa orĩre nda yaku thĩinĩ. Ngai witũ aramũririkana na mwĩke maũndũ mega. Shalom. Reke Baruthi Sunday rĩngĩ twĩna kĩbatithio tiga ĩno. Ĩno rĩ ndiathi kũhunjia social PCA. Ti rĩngĩ mweri 22 ngakorwo ngĩhunjia social PCA. Ĩno haha nĩguo ngakorwo ngĩhunjia Sunday service social PCA na ndarĩkia hau ĩrĩ hangĩti-inĩ. Koguo kanitha wa social na eldana tongoria othe kanitha Ngai amũrathime nĩ kũnyita ũgeni. Tugakorwo tũgĩtungana na inyuĩ mweri 29 social PCA. No Sunday twina anointing service witũ kanitha-inĩ na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũgakorwo na kĩbatithio tondũ no nginya impact kĩrĩa gĩothe ndĩramũkĩrire Mount Sinai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wow. Amen. Good. Rĩu rĩ mũndũ atũraiga ndangĩamba kĩrĩma kĩu arĩkie rĩ akorwo akinya karibu sana Oro wako ndagĩtũgeithĩkaga rĩ ndagwĩkĩrĩra namba ya gũtũma offering 0710 180 200 0710 180 200 koguo nĩyo namba ya Pastor Anthony Ngaruiya na ũmĩhũthĩre gũtũma offering na Ngai nĩgũkũrathima ũgĩkagua tondũ ĩkiuma ibada. Amen. Good. Yes, so karibu sana Mr. Maina. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Yes. Mwathani akumio mũno. Amen. Ndakena nĩ gũtũngana nawe. Na ndagĩcokeria Ngai ngatho he andũ ndamuonete na Baruthi. Na he andũ twakinyire tukimisikaba ũngĩuma na ithuĩ kĩrĩma-inĩ kĩu tũkĩambata. Okorwo no aririkane twakinya harĩa nĩgetha tuune gakona nĩgetha tũkinye tharunji-inĩ tukiuga ngauga Ngai andũ a Ngai Baruthi yakĩrire mũno tukĩuga atĩrĩrĩ ino nĩkũraya mũno Baruthi yakĩrire mũno twambata ndagĩka ta 10 niĩ ndĩretirie ngamĩra ndagĩka 10 kĩmũria twathi mathaa matatũ rĩ no hano kana ndagĩka 10 rĩ. Imagine reke ngwĩre mũndũ wa Ngai kuma haha nginya ũkinya handũ hetagwo Kamau makanika unogete taumĩte kuma haha taumĩte haha ũgathiĩ girigiri magũrũ twakinya ũngĩmera atĩrĩrĩ rũgendo rwa matu-inĩ rĩ rũhano tondũ kũrĩ marĩ na Baruthi na nĩ maremirwo na ngĩmwĩra kuma hau ndigatwĩra ciana cia Isiraeli kĩrĩa gĩatũmire ciĩre Musa we ambata tondũ akiugo gĩkĩ twathoma ũmũthĩ thĩinĩ wa Thaburi 1:3 kũrũtia mweri wa mũgwanja harĩa yuga Musa nĩ amenyire njĩra cia Ngai woka kwa Baruthi tondũ nĩ njĩra cia Ngai kwĩ mũndũ ũngĩroka kwa Baruthi athiũrũrũke gũkũ na arege gũka Baruthi amũblame no nĩ kwaga agire njĩra cia gũka na kũndũ kũrĩkũ rĩu Musa nĩ maumĩrĩtie ngoro na Ngai na Baruthi korwo ndĩrakwĩra gũtiga ũguo arakwĩra korwo Baruthi tiga kĩrĩa amenyire kĩrĩa arathiĩ kũgera Mount Sinai harĩa igũrũ ndangĩathire na akimenya na ũgĩa nĩ gũcamba na akimenya ya ũkĩnya rĩa gũcamba sasa nathiũrũ na gũcamba ndĩrũmwe kũrĩ makinyire harĩa gate-inĩ makĩrora irima iria ciĩ haha makĩrigwo iko ici hana ũguo makĩrigwo ĩkĩ tũrerwo okay no gĩkũrage ngoro wakinya the St Catherine warora kĩma kĩu ũkorwo ũrakora irima ingĩ inya no kĩrĩa ũrathiĩ kwambata rĩ nĩ ta ici maita matano akorwo na gũcihĩtũka kuumĩte mũciri gũhĩtũka irima icio ingĩ nĩ ũrona no karũgero na gũikũrũka rĩ no kĩrĩa kĩamakirie atĩrĩrĩ we Mount Sinai rĩ nĩ ũrona harĩa mũrathiĩ nĩ haha thĩ no hau thĩ ũrathiĩ na 3 hours ngĩũka tũka na mũthuri wĩtagwo rĩrĩ mũrata wakwa wĩtagwo Wanyĩrĩ rĩu tũtoka tũgĩthikagĩrĩria ũhoro ũyũ rĩ Wanyĩrĩ nĩoĩ kiugo kĩa Ngai na njĩra nene mũno tondũ he andũ twakinya he andũ tuga atĩrĩrĩ ciana ciatĩkire mĩaka 40 ajira ate ni ndamwĩra atĩrĩrĩ mĩaka 40 rĩ ti mĩingĩ tondũ handũ hau rĩ mĩaka 40 rĩ mwathina mathaa 8 mathaa 8 nĩ kuma gũthi maridi na ngari nĩ kuma gũthi maridi nĩ kuma gũthi maridi ndamũria atĩrĩrĩ we tondũ twathi na maridi rĩ mwathina nĩ mĩaka igana ajira 62 ndamuona wateki miaka 62 uthi maridi tungitho kiugo kĩraria
Rujo no ground. Acho kiugo-ini. Ajira atiriri. Kire giatumire manene miake yothe ri. Ni tondu mutha alichoka gukurio auma kwa mathani ri. Agurire makoire mehia nano. Na ngai akirakario ndio. He maundu ajiraga hau uguo. You know, kire muno. Na gwita Heroda tondu njui thiini wa roho who are you. Nitukoretwo na karugando karaihu wi mundu wa ground na ugatufundithia maundu ma ground na ithuĩ na Ngai nĩ atwĩkĩte maundu manene muno. Baruthi hekigo ahunjĩrie tũkĩambata harĩ igũrũ na tũkiuma akĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩndũ gĩtagwo the matter of sacrifice and obedience. Kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Isiraeli ithiũrũke mata ũngĩrora thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus kana Mathayo rĩ ũngĩrora nĩ tuonio harĩa Jesu maikaraga na kĩthima kĩrĩa Jesu mataha maĩ. Jesu mamu wa Jesu mũritũ gũcinwo na mũtumia mũritũ wĩ hakuhĩ kũgĩa mwana na nĩ agĩa mwana ena kana kanini karetwo Jesu Kristo ka mĩaka 3 nĩ merwo nĩ marenda kũragwo nĩ Herode megũka haha twarĩ Taba harĩa mbere hau twarĩ Israeli wa kinya boda Israeli hau mbere kuma hau rĩ gũka nginya Egypt rĩ Jesu mokire gekana kanini na magĩkinya nginya hau twarĩ kanitha ĩyo tuonio harĩa he kanitha twarĩ na Baruthi kuguo rĩ Jesu mwana nĩ ahotire gũkinya hau na ndigwĩciria matekire 40 years tondu Herode mwethirio muthi na Jesu nĩmaumirĩte na magakinya kũrĩa Egypt. Kuguo rĩu rũgendo rwarĩ rwa thikũ ĩmwe kana kĩ Hese ndung'u akĩina augire atĩrĩrĩ rũgendo rwarĩ rwa thikũ 10 rwa ciana cia Isiraeli. Kĩrĩa gĩatũmire ciana cia Isiraeli cikare in a wilderness rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo disobedient. Muthenya ũmwe tũkĩhunjia haha ndikatwarĩ haka twarĩ mari ndikatwarĩ na gũkũ rĩ ũkiuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga andũ maikare werũ nĩ nyitaga mahunjio mothe na nĩ digestaga nĩ thiaga ngathikĩrĩria mahunjio na gũkora njĩkĩrĩte uba ngithikĩrĩria mahunjio marĩa twaririe tondũ andũ he mahunjio tũthikagĩrĩria mũno mũciari witũ wa kĩroho na rĩmwe nĩ anĩgekebishaga na Dr. Reverend Edward wa CFF nĩ atũthikagĩrĩria mũno na mũtumia yake nĩ atũthikagĩrĩria mũno na Reverend wĩtagwo Mwangi wa harĩa CFF Kahawa West nĩ shabiki witũ mũno na rĩu nĩ nĩ ithuĩ aeroreire nginya ndagĩka ĩno na Reverend Kehorethu mũthenya ũmwe ũkiuga atĩrĩrĩ korwo mũndũ nĩoĩ ndiĩ nĩkĩ twaragia ũhoro wa giving ũkiuga atĩrĩrĩ okay negera 20 thigari he school fees ya kana kamwe ndakarega gakenjira atĩrĩrĩ Pastor Ngaruiya Ngai arokũrathima na ngari terĩa twaragwo nĩ Ruto nĩguo kanjĩrire mũthenya ũyũ ũngĩ rĩngĩ ũka gũtũngana na inyuĩ rĩngĩ ona ngari hau ndori ya Ruto ndori yarĩ ngĩrwo nĩ hau yake nĩ ya maitha wa Marirandi ngetwarie ma na yateke thikũ cigana ũkĩaria kiugo wĩrukĩire ũkiuga atĩrĩrĩ korwo ndoi ndaruta sacrifice ĩno kana ndaombĩ kũrĩhĩra mwana ũcio cukuru Ngai nĩgũcokia kĩrathimo kĩu na mũthenya ũmwe rĩ ngari ĩno ingĩamĩgeire mĩaka igana ndĩ mwanake nĩguo augire kuguo rĩ kũrĩ nĩ tondũ wa disobedient kũrĩ andũ kũrĩ andũ Ngai endaga matuĩke tu obedient Ngai amarathime ciana cia Isiraeli kĩrĩa gĩatũmire rĩ nĩ disobedient Baruthi nĩakinyire handũ hetagwo rĩrĩ desert of sin agĩcoka agĩkinya Mara ciana cia Isiraeli ciakinya Mara ciaugire atĩrĩrĩ nĩ tũcokio Misiri tũkarĩa kĩ marenge na indo iria tũrarĩaga kũu Musa ambata kĩrĩma igũrũ acoka rĩ okay hey rĩmwe merire Musa kwani wewe unatumiwa wewe ndiye tu unatumiwa na Mungu harĩa ũrona gate city nĩkĩĩtagwo gate city Ngai akĩmera methambe na maĩ na metherie mbata kĩrĩma igũrũ handũ ha metherie ngoro rĩ mahũrie nguo ciao na iga mathambiri nguo ciao na igata makinya harĩa mona lightning yauma Sinai rĩ makĩra Musa we ambata Dio karia na Ngai ũrĩa tuona ithuĩ tũtikwambata harĩa magĩikara hau ĩtagwo gate city maikara hau rĩ he andũ twambatire na Baruthi na nĩngũkuonia andũ andĩkĩtwo Mount Sinai he mbica ĩ hau twambata na Baruthi rĩ Baruthi akĩambia kũria atĩrĩ andũ aya nĩmaratũheniri akĩambia gũteta na he andũ ũkoraga hena stage ya ngamĩra Baruthi akiuga atĩ andũ aya nĩmaratũheniri maratwĩrire atĩ nĩ steps 87 na rĩu nĩkinyĩte ndatara ndona igana rĩake ndiĩ wanjĩria 117 ya gawanũkĩ kuguo hanĩ na kuma hau he ingĩ twathire nyingĩ mũno kamũrĩa tũkinyĩte harĩa kĩrĩa gĩatũmire ũruga 40 kũrĩ akristiano haha korwo nĩ maikaria mũtũrĩre wa ũthingu rĩ mũtũrĩre wao irathimo ciao cingĩamakorire tene mũno mũthuri wĩtagwo Maina wa Marirandi akĩhe testimony ĩmwe akĩnjĩra endagia ngari no mũthenya ũmwe agĩkira akĩhinga na agĩtiga kambuni ya ngari na akiumagara akĩingĩra gĩthaka kĩrĩa kĩrĩ nĩ kũigua mũgambo
na kuombi agicoka oeke kindu baruthi anjiria atiriri ati Kristo meciria sacrifice no mbeca no matiwe kuruta mĩrĩ yao ri ni sacrifice akijira aria marega kwambata kuria ri ni mĩrĩ yao marega kuruta ki na ningi mwira Biblia yuwa thini wa ibuku ria Romans chapter 12 verse 1 yuwa murute mĩrĩ yanyu tweke igongona ritheru na ringĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai kirige tumiria rugano ru baruthi ndeciririe tondu ndaingirire ngari yo ona maingira handu mabrokirwo ri kuria mekona broka kari mathire nona maciripa mametagwo riri anegenete ngari ile nginya kire ndimui anegenete nginya kire tuya gucoka umenye ndoria maciripa mumeta hot dog na matira kindu thiini tondu ru matira kindu ria magucenjia mbeca magioka ithuĩ ni ndio mire ngari ugo ni ndagurie kahua ma matharatũ agurie kahua no ucika wakaigana atia ndona kaigana no magana matandatũ na akiuga nĩ marĩ hana Egyptian pound twathi harĩa gĩka ithabu anegenire nginya tũgĩkinya twakĩrĩa tamba anegenire nginya tũgĩkinya tamba nĩkĩo wagweta kahoga matandatũ niĩ ndoria nĩ kanyuĩkire nĩ kanyuĩkire agacamaga ũguo thiĩ ndoka wa chungu nĩwega kũwekaga atĩrĩrĩ ũngĩtara rũgando rũu rĩ niĩ ndataria ngĩona cioka 8 hours kuma Cairo nginya boda Israel gũthĩ marindi na kuma haha gũthĩ marindi no matikire 40 years na magĩkua the nginya Musa agĩkua hatigarire Caleb and Joshua na Caleb ni obedient yatumire matigare marĩ erĩ Caleb na Joshua aya angĩ magĩthira kũ nginya Harun Caleb na Joshua na rithaĩ no marambatire mararĩkia na Caleb no Caleb na Joshua marambatire ina twatigire thutha itu ĩmwe matiarĩkirie nginya angĩ Ngai amerĩte mwathĩke tu obedient tondu nĩ mũtinathiĩ mbeca cianyu mũnengere ndungata cia Ngai ciambate kĩrĩma-inĩ na Ngai ararehekera na auga o ndagĩka ĩyo icio itĩ cia kanitha Bwana asifiwe sana. Nipi na uru? Amen. Ndi mwega na Ngai nyamenyereire. Kuma ririgana. Ndamenyere no akinya. Ndungata nĩ yambire gutigwo hanini gicoka gĩgĩũka. No nĩ raikire nĩ rakinya wega. Na niĩ ramwadigire nĩ ndorete wega biũ. Gũtirĩ andũ haĩtanĩrio haha. Au ngũrĩtĩra wĩra he andũ ndĩrarĩ. Tũrerwo nĩ warĩ ho no ũranegena mũno. Koguo niĩ rakwenda tige ndaruta baruthi ndanjĩrire nĩ ũrarĩ ho tondũ twakinya na baruthi handũ twathire baruthi akinya ũguo rĩ he handũ twathire na tukĩrwo he mũndũ ũrokire hana ngari ya hinya mũno na arateta mũno na auga nĩ twahĩtĩirie no aririkana na twarĩ nawe kwa Joeli nĩkĩo ndauga atĩ ndakũrutĩra wĩira atĩ twakwĩra maũndũ mothe rĩ watukire mũthuri mwega na ndĩrure ngũrũgama ũguo ta mũthuri njĩke maũndũ macio mothe rĩrĩa mũtarĩ kuo nĩgetha rĩrĩa ndĩthiĩ gwakwa ndikana kwĩtanĩte ngakora no mũgũra mũrendia tondũ nĩngũthiĩ kaita gatarĩ haraihu rĩu Ngai akĩmwĩra gũthiĩ no ũthiĩ kwĩrwo na Ivasha ũtigũrũ tangĩthiĩ bwana nĩ wĩke atĩa nĩtũĩ passport yaku ndĩ visa nemwe koguo no nengere passport yakwa kwanja nĩ nayo rĩu rĩ ana nĩ ndĩ nayo arĩ mũthi niĩ ndĩ na ũrũ andũ a Ngai niĩ ndĩ mwega na ngũciara mũratũrũgamĩrĩra na njĩra njega arĩa tũtahotire gũthiĩ tondũ toni ndagĩtigirwo twakĩrĩ andũ kadhaa wĩ na ngũciria Ngai no kuona harĩ ona gĩtũmi na Ngai nĩwe ũĩ na tũtingĩmũria kĩũria tondũ maũndũ makĩrĩ maingĩ na twĩ kahinda ka Ngai gakinya rĩ no tũgathiĩ ona kwa tuku tũgathiĩ no tũgathiĩ na njĩra tũgathiĩ na gũtirĩ gwĩta Ngai no ũngĩthima Mount Sinai rĩ no kiro weke mathabu mangĩ wona ikua rĩa Ngai rĩa mũndũ rĩ ngoro yaku ikaraga mĩthagathagĩte good nĩ ndio kũrĩ na ũru andũ mararigwo nĩ kĩhorerete ũũ nĩ tondũ ndirenda kwaria mũno tondũ ndaria mũno rĩ ndikwenda kũruta kana kuongerera na ningĩ baruthi eteria njari ũguo njarie rĩu na tũrarĩ nake ha mũthenya wa ira rĩu ndĩrakĩbocirwo nĩ katia muri ĩto rĩu ndeto icio tondũ ndũgĩciũĩ nĩ to nginya ũgĩthikĩrĩrie na ndĩragĩcithikĩrĩria wega ndĩraigua wega ndeto icio njega wakĩra ndĩronire ta ndĩrarĩ kuo that's true ndathikĩrĩria ndaigua ta ndĩrarĩ kuo rĩu naguo ndathikĩrĩria rĩ ndaigua maũndũ macio mothe rĩ no maũndũ marĩa tũĩ no tũtire twathiĩ kũmona koguo tũmathomaga me history no tondũ mũratũonire nĩ mama rĩ tũthiĩ tũngĩka kana tũrege no gwĩtĩkia tondũ makĩrwo wendete mũno no inirwo nĩ baruthi twĩ harĩa igũrũ akĩina akiuga maũndũ matarĩ mono
maundu matare maiguo maundu matare meciria mandu ni mongagia ni maundu me marito. Good. Haya, pleasure to meet you. Thank you, ndacokia ngatho ndakena kumuona Ngai amuhete tha cia thabari mugathie na mugagicoka na mugaitukora ni ndirahurukirio wega na ni hindi mutarari kuo ona ndambire kumagara ngiguthuka marindi ni ihoruka ni ihoruka ndamenya atiriri kumbe murwanyo kwa ngiumaga ona yana utigwo na ihoruka Baruthi angikwira mari ni twakumisira muno na ngira Baruthi I wish Ngai angaka na Baruthi atuje muria ngima na ndari ari ngoko na ndari na tukiigwa ihoru ria inene muno tukiyo onyo muria ngima na gacubari guku matukira ngima na ndari guku na ndari agicoka ri twira heka undu mwekire na ko ndera kumenya muno na akigonde kuga no gutuka nyu gatura kaundu kau tone kaundu ka mucambiririe muno ni wale twanya gatura kaundu kau nyu mugatura kaundu kau na nitugo thina na ni gutumetwo ngero umarikanie matura kaundu kau ne macambire ara wa ndu gwika kaundu kau gekagwo tugagaria next week reulia yes Texas kuikaire atia good the Texas icio ni cingihota kuheana nego tondu cia motizinai yes ndicimenya muno na cia Texas ngiciheana ri thie na mbere nikio ndakuria cia Texas okay cia Texas yana atiriri turana ya muthenya wa ira yes na turakio turatigitie Baruthi ya ciragitigarite but umuthe ndenda ku tondu Texas imeisha Texas hakuna Baruthi hata moja imeisha zote zimeenda wow so as per now we have 0 plots in Texas wow hauna ndo kumenyete ndikumenyete how do kumenyete ko ngone ku Texas ni athira officially na leo try embarking na process yegere utugwambiriria ya title koguo no nyende kwira andu riu nyothe muragurite Texas inyothe mwina ma balances riu ni kahinda ga kwambiriria gukiria balances icio riu riu ni tukwenda process ya kutira andu titles na tutikwenda tuike delay na tutikwenda mundu no atuike ati no kuhingiria andu aria angi riu tukwenda twambirie process yo tuthine ihenya tunenge andu title ciao na ngociria from today nimeko officially ko communicate muno na andu amagurite ni undu wa maundu maiganona to no nginya twakice kwina wagiriru na wigiririki thini wa kuta title deed icio koguo officially Texas City is over all right yes Koguo kwirito ko tukimwira kuria ningi turaruguria anytime soon yes gucia niyo turahingura nayo February exactly ndo ndirona ta January no ndo gucia no tuhingure na before January ithirite but nitokumu notify fatani ati mbere ya muthite Valentine hekiru no nginya muko muigithetie mbere ya muthite Valentine ri ari okindu what is Valentine ndigwe de Biblia-ini hakuna mahali kuna Biblia ingetua kufundisha Valentino mtakatifu Valentino ikigwathira horo yes koguo mundu wothe wigithetie Texas nigetha process ya ku process title deeds ya beririe ni urorio wi heke guci tukanira process ya title riria kwambiriria tondu twina kibarua kia beura ndirehoka beura maybe by next month uko tukianira kurika gwacio na process ya Texas no ya beririe hindo riothe kumana na report ya toko tukiheana ha anytime soon nowe ukire na gathire ga Texas City kuria Nanyuki ikametokeriu nigetha hote ukiongerea tufesha kule wafici na ungehota kurikia the better ungehota kurikia the better tondu ndreciria mahinda na muno mathiangu nigetha tuhote kwambĩrĩria process iyo ya transfer actually turenda kwambĩrĩria na turenda kwambĩrĩria mwaka ũyũ turi strong starting strong mwaka ũyũ na gutikiru kiega ta kwambĩrĩria wena title deed yaku yes ati ugithimo ricio wena title deed yaku ni ndo bata muno na hena promise mo tweriria andu tutikama guithia na tondu Texas ni yathira ri yes tutimuru no mutukwenda gutigera na thutha tondu wona tondu tuthana kuta title deed
toko make sure mundu wothe withirite deed yake ni yoka tutikwa turute ngania we yakwitigwo na thutha ati tugacoka kiambiriria ringi guthio process taito yaku wiki tutingenda uguo koguo aiko we no hotikenya guteithia ri make sure ndunatigo thwa nyandu ari angi tondu we no we gutuma andu yangi matigo na thutha koguo we na kabaransi geria gukiria ni ya toto kuthukana ihenya tondu tugire tiriri aikondo na thiro wako na ni thiro waku ri tuguturia ndu tondu ndugwithiraga hindire mundu mwe na thire na yado yu mundu uri ungi hindo ni ndugwithiraga niko tukwenda ati tondu Texas ni yathira na ithu tugerie muno tutanirie muno tutete ici cia Texas tukunengere tuigane kia twena kio na wigane kire gigiaku na kiu nikio gitio good koguo orowigie Texas City niguo cio koguo ni kiringe kwihoya ni urikie kuriha Texas City na nigetha wona twambiririe processing ya title ukoro ri umwe gatagatega ndole megukoma kirutiro title deed koguo ikoro fiu ni uramenya hihi wigite o kindu kinini kana deposit twetagia 70 niguo ciria no uhote kwa babata ukinye 200 wika ikere ningi maybe after 1 week wongerere urikie nigetha uhoro ucio korwo ri mwega tondu ndeci turigitie project tukona process ingi ndito igakuingira transfer mundu nake tatumite documents mundu tatumite documents cia kiri tondu kwina documents cia twina cio already tondu ni existing clients no kwina ngeneria mbere ukoma invest na ithwe na ni juu office ya ritie nayo na gwiciria ni tuthie to improve ete nginya murutire witu wa wira muno tondu namya mbere turarikagia tugacoka tukambia gwetia documents ndaike no twatwara maundu bacio mari bumper to bumper as we are talking the documentation is ready tukimaliza Texas documentation iko tayari uko kia twete ni riri ni andu mari hari he ni atwambia process no twi hamwe ri yes all right good geci tugukinyia hau na koguo ndoria kuria beura ne turamwiciria koguo muri wa February twina horo mwega wanyu ndore yothe magurire kuria Beura Gardens Beura Highway Gardens kule mwana Malindi report yanyu ni juu February ndingethire tokite koguo na inyu muikare mwi bumper na hena riri Baruthi hena mundu wagurite Baruthi nya Beura ile ihutitie rami na twaria nake ri ngucia ena ka agency ke hora njira gatiriri maina ungena mu ari ona kuguo mena yana kuja bururi ungena mundu ane hinya ri njira Baruthi yo no ndiciendie ndiramuria guguthia ati turithi cikumana ritwa riaku aranjira gutira makania koguo ndira kumatangathira ndimera atiriri Beura ri Baruthi nya ri cutitie rami ri cirio on sale koguo mundu kwenda ajaririe inbox all right yes thank you so much god bless you